ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ. Na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Faruthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maliland, title no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani we no tunyitaga guoko, no tuhotanagĩra, no twikaga maũndũ manene, na no tumite nginya muthenya wa umuthi ugi nigetha muthamaki utwarĩrie na njĩra nene, nigetha muthamaki utwarĩrie na njĩra magania. Ndũrĩ wagomithania andũ akũra ũguo toho, no hakoragwo muthamaki hena gĩtũmi na kĩene, na nĩkĩo muthenya umuthi twamenya wĩna gĩtũmi na kĩene, na hena ũndũ muthamaki ũrenda gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, hena ũndũ muthamaki ũrenda gwĩka thĩinĩ wa maũndũ maitũ. Nĩwe twerekeire nigetha tũhũthĩre, nĩwe twerekeire nigetha warie thĩinĩ witũ. Mwathani twamũkĩra meciria maku, tũruhĩrie ngoro citũ na meciria maitũ, awahũthĩra tũnua twitũ. Muthamaki reke twarie ũge waku, reke muthamaki twarĩrie
ngoro ciuritwo nĩ hinya reke mũthamaki tũrĩria andũ mekũiguĩte mũthamaki na matagĩthiĩ na mbere na rũgendo to mũthamaki nĩ ũkũmahotanĩra hagi mũthamaki mena ndoo marwarĩte hagi mũthamaki na nĩo marwarĩte hagi mũthamaki nginya rĩa aciari yao hagi mũthamaki mahũthĩrĩte mbeca na mĩrimũ nginya makarigwo megwĩka atĩa no tondũ mũthamaki ugĩte we no wĩingagĩra gatagatĩ nĩ twa declare atĩ mũthamaki nĩ ũkũingĩra gatagatĩ hinya waku mũthamaki nĩ ũkuonekana wega waku mũthamaki nĩ ũkuonekana awa nĩ ndĩrenda gũkĩrĩra mahinya mothe ma ngoma nĩ ndĩrenda gũkĩrĩra mũthamaki mothe marĩa mũru marĩa mambararaga hĩndĩ andũ marathiĩ na mbere marĩa mambararaga kũgia andũ marĩa mambararaga kũnyita meciria ma andũ twa declare andũ aya mũthamaki tũrarĩria nĩ megũ concentrate nĩ mekũigua kĩrĩa tũraria mwathani twatangatha mũthamaki mothe makoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha magiria andũ mũthamaki wa thao ma anja ciao iman face twandĩkĩra mũthamaki demonic strongholds and barriers cirungu rwa magũrũ maitũ mwathani magongona mana handũ wa tĩri-inĩ nĩgetha andũ matahĩkwo nĩ tĩri nĩgetha andũ maregwo nĩ tĩri nĩgetha andũ maregwo nginya nĩ biacara tĩri-inĩ mwathani twandĩkĩra tĩri wa andũ aya nĩ mũrathime ndũngĩrumwo awa tondũ mũthamaki ũyũ nĩ wĩkĩte tĩri wao mũthamaki wa thondoko matahĩka tĩri wao ndũgũcakaya to mũthamaki nĩ wĩkaga maũndũ mega nĩ twacenjia rĩrĩ rĩrĩ kuma ndagĩka-inĩ ĩno baba twatangatha rĩiyũrĩte hinya waku rĩiyũrĩte riri waku reke mũthamaki mũndũ wothe ũgũtũigua anjie kũhona reke mũthamaki mũndũ wothe ũgũtũigua anjie kũgĩa na divine connections Lord reke mũthamaki mũndũ wothe ũgũtũigua aiko mũthamaki kwĩna maũndũ maramũgia kana ma kĩhiko kana ma mawĩra mothe nĩ ũkũingĩra gatagatĩ kana marwetereire kana promotion yetereire kana mbeca ikwamĩte nĩ twacihingũrire tondũ nĩ wĩkaga awa nĩ twakirie mĩbango yothe ya ngoma nĩ twakirie mĩbango yothe ya ũchawi mĩeri yothe ĩkwaretio kinyume na mũthenya ũmũthĩ mothe nĩ twatuanga mĩeri yothe magongona mothe ma thakame mekũhandĩtwo magongona mothe ma mĩrimũ mekũhandĩtwo mothe nĩ twatuanga magongona macio mothe tũrũgamia kĩgongona kĩa mũtharaba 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 twandĩkĩre gũtirĩ ũhana tawe twandĩkĩre gũtirĩ na hinya ta waku mwathani twandĩkĩre kũrĩ mũndũ wothe aratũigua kĩrĩa gĩake gĩtigũthiĩ na mũndũ ũngĩ opportunity ĩrĩa yake mwathani promotion ĩrĩa yake ndĩgũthiĩ na mũndũ ũngĩ to mũthamaki we no neanĩte na waneana no waneana mwathani tũrathima biacara haha twĩtie customers lo mwathani twandĩkĩre makĩigua kiugo gĩkĩ reke mamũkĩre customers mwathani arĩa mena ũimbo thĩinĩ wa mwĩrĩ wao mwathani ndaingata ũimbo ũcio kana mũthamaki nĩ joint ciao kana mũthamaki nĩ magũrũ mao ndaingata ũimbo wothe kana nĩ maitho mao kana nĩ matũ mao mwathani ndandĩkĩre tũrĩa ũtũraga nginya tene tene we ũgiragia andũ maithori giria andũ aya maithori giria andũ aya maithori giria andũ aya maithori mwathani magiria maithori angĩ marĩrĩte kwa mĩaka angĩ mũthamaki marĩrĩte gwa kahinda angĩ makarĩrĩra andũ mamateithie makaga kũmateithia no we no tũteithagia angĩ matunyĩtwo indo ciao angĩ magatunywo ndoma ciao ngari ciao mĩgũnda yao mwathani twohorithie nginya taito ciao twandĩkĩra kĩrĩa gĩkĩao matigũtunywo mwathani we ngai wa restoration oh God you are restoring to them Lord mwathani restore hiko ithũkangĩte restore ciana mwathani nĩ twamenya ciana nĩ ciohetwo nĩ maũndũ maingĩ cikohwo na maũndũ ma kĩdunia cikohwo na magongona ingĩ ikendio kwa ngoma mwathani angĩ menderio kwa ngoma andũ makĩgũrũka ona andũ makĩra mũciĩ matiĩ mathirĩkũ no tondũ mũthamaki nĩ ũcenjagia maũndũ mothe no kagarũra nĩarĩ nĩ twetia rĩothe morĩte nĩ twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twametia mwathani angĩ manjarĩirie biacara ikagwa ĩndĩ mũthamaki tũrĩa tũranginya tene tene twandĩkĩra aya matikwambĩrĩria biacara igua rĩngĩ mambĩrĩria nĩ igũthiĩ na mbere mambĩrĩria nĩ igũtherema mambĩrĩria mũthamaki wa thao ngoma ndĩkuona kanya angĩ mũthamaki matũrĩte mathikanĩte mweri wa 10 na mothe nĩ maretigĩra nginya matigathikane mweri ũyũ mothe tondũ gũtangatha gũtekũmakanikana kwĩna kĩgongona kĩa Halloween kĩharagĩrĩrio mweri ũyũ Jehova nĩ twathũkangia magongona mothe maikuo nĩ twaruma gĩkuo we roho wa gĩkuo igua thiĩ rĩu ndũkũgia famĩlĩ ici rĩu twandĩkĩre famĩlĩ citũ na andũ aitũ matigũthikana rĩngĩ awa twaregana mĩtino ya barabara tũrega mũthamaki na wĩitangĩki wa thakame twandĩkĩre ikuo nĩ twacirega ikuo mothe nĩ twacirega ikuo nĩ twacirega ikuo nĩ twacirega ikuo nĩ twacirega mwathani angĩ mena mbeca no irarĩo nĩ cancer angĩ mũthamaki mena mbeca irarĩo nĩ kidney issues angĩ mena mbeca mwathani mararĩo nĩ operation itaramenya kũrĩa ihana mwathani mĩrimũ ĩtaramenyeka kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩtwa rĩna hinya rĩtwa rĩna ũhoti rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twamunyũra mĩrimũ ĩyo rĩu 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 kuma mama koza karira mwathani twamunyũra kuma mĩri-inĩ nĩ twamunyũra magũrũ-inĩ nĩ twamunyũra thakame-inĩ nĩ twandĩkĩra cancer ĩyo nĩ yakua
akua. Nito declare diabetes ne akua. Nito declare asthma ne akua. Goita ne adhie in the name of Jesus. More than to declare kumareo. Adoya maji ku experience hinyo wako. Maji ku experience maigania mako. Maji ku experience yo hotu wako. Oh God, your divine breakthrough. More than maroto rekania maudini mao. Maroto rekania maudini mao. Ale matani yaga maji godhie. Ale mataigo ga maji kuigwa. Ale mataragia maji kwaria. Maji kwa inamuka. Matahata kwihogora maji kuhogora thini wale tora Jesu maretekeria doa watagana ne mahonete ru to datagana ne moneta wera to dikaya visa ne seumera green card ne seumera thini wale tora Jesu kusoma makto kwerekeria tuhuthire itado ya mona ithu tuhuthire ututungatire na wiki uri okona kwagirire utuhuthirite baba thini wale tora Jesu Kristo hoya ona twetikia. Amen. Amen. Well, thank you so much. Murori wa Farodhi wa Thayo TV haria ho thiranya mukirori gacokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa mahinda macio tokoro turanitwo turanwo o ciumia igire Really, Thursday. By the way. Si hana ikana tari mweri mugima. Shikaraga. Gokena tari mweri. Atika no ngene si migire. Nishimia igire. Yes. Na no wega nduhamenya twarugire mweri tutari guku. Mweri wa kiro tutari guku. O ikomi. Iturigaine mweri wa kenda. Tutiurathire. Tutiurathire. Tore tukona mahora Thursday. Actually, manene muno. Ona ni horu gwenda kuingira. Yes. Twari tukorwo na mahoya Thursday tu ni yari Thursday ya mbere ya mweri umwe. Yes. Na niguo twarikanire. No ndi tutiari guku ono mwe tutingiote ukona mo. Tutenda kwamba kuhariria andu. Na riku uguo kiumia giukite no tukona mo. Riku uguo ndaugo uguo nigetha hote kuheana na mbere andu megutuma prayer request. Yes. Na methagathage. Halabush. Uragwita gurikio kigaigwa tangoria na thiri. Koguo ni turakuhe ihinda ria gwithagathaga amu kiumia giukite tabarira ya Thursday tugakorwo twi mahoya-ini na koguo ni wega prayer request ciaku ciothe wambiririe gutuma thaa ici thiini wa namba ino ngukuhea 0798 008 kana 0718 4433 nije producer ni komikira hau tuma prayer request yaku na ndugaconoke kwandika by the way tareke hundu mundu arikiri kumenya ndikuri andu mona ngai ta kwi maundu atangika nginya magetigira kumwira ta maherere ngicokera hau kuri andu mona maundu mamwe ni marito nginya makona ni mekurituhira ngai ukona ta ngai eguthi kungangana na ndwenda kumunogithia Farodhi wa gweto godarikana kiretu gaka kandikitwo kwa na manire no mwe gutiri mundu ohonete murimu wa mangu ringi gutiri mundu andikitwo kwiciri ohonete murimu wa mangu in fact uria toy ni ahonete na ndandikitwo kiretu gakandikana gagithomete ri no mundu mwetu wetu no yari Miriam na no ahonetio ni ngai na kiretu kana karuta wira kira muthamaki atiriri ni ne jekete ti muthamaki we na wetekio ni kiretu kana wetekio so ndaugo go Farodhi ni tan ona no andike ithenye ria mamwanyu no ndike ithenya ya your brother your sister yes to thina uri rakugia twi mawitikio tofauti kuri andu mena witikio munene kuri andu mena witikio kanini kuri andu mena witikio nduraginya ndurathimika mundu ucio atekagio muthe rucio kwicamani nake ri thirire biu riu ni undu wa andu ta acio please twina andu aitu na nginya arata ona angi mateteketie ni witikiritio kumwitikiria that's it no mwitikirie ni my mom yes diabetes ino ni direct ni athira ni my mom cancer no ni athira ona one ko nyuge pattern ya cancer no nya kwa nyumwe rwi komine mone gokuago muno uge pattern ino yaikuori reke tukamikacha no one kwa nyuri andu muga biashara mambiriria mathie miaka 3 igathira kana mandikagwo mawira ona kana mahikaga mahika miaka 3 matikiragia hau magateo no uge ni kwenda gwitikiria gwito pattern ino no koguo no kona ifatari yaku no kona ifatari ya kwanyu no kona ifatari ya your brother kana sister uge ni kumwitikiria so ni ndanona andu ingi metikiria andu ao mundu komete mundu rwarite mundu ina issue ya ngoro ukamwitikiria na gutiri murimu ngai atahonagia that's true gutiri kiundu ona kana baidhi koja ria makoruto Farodhi kuna grace yeah sure
andå arä a marå maikarä magä kauma kana nä visa kana ngiri cio ä kuo maruma nä ihenya koguo nä season nä season na tuga no ego Sunday season ukandika koguo no ugene ndetikiria my sister wikarite UK wikarite US wikarite Canada wikarite France na rä ona marwa make amukire ndwandike andå aingä menja wa bå rå ri mena aciari arwaru na andå ao arwaru na nä ma nä tå tå maga mbeca no ndå rä wa mwaka wa kå mwä tä kä rio tokorwo nake ahorire tene ona mbeca icio rä u å ngä må tå magä ra cia kå rä a ona bå rä rä u rä ibata rä ngä wa gweta no kå no onaga mbeca no ciuragä ra mä rimå-inä ciuragä ra kå rä hä ra mamu anyu thibitarä nä gå kå rä hä ra mamu anyu thibitarä nä å ru no rä u rä ngoma ndä gwä tå rarä te mbeca tå twä tä kä rie mbeca ciaku menya ngoma nä må gä må no agotue ngomba ya må rimå å tå rä a tå maga mbeca koguo na yamenya gå tirä å ndå rä u må nene å geka inä waku na menya we nä wonaga mbeca koguo no å gå teithia iwa matha koguo wona mbeca rä å gå teithia iwa matha no nä uge nä kwenda kå rogo mä thenya-inä mai maguo hone mbeca ici rä ngå re mburoti mbeca ici rä njake mburoti ä rä a ndagå rire mbeca ici rä njige biacara. Can you imagine na nä wega nä twagweta hau na andå nginya maremereirwo nä kå rä ha mburoti må ndå wakwa baroti he mä eri ä rä ndä na mami må rwaru ta rä u hena må rata witå tika no ina kansa wao må rata witå wä tagwo Jacqueline na nä må twä roreri ha na nä investor må nene kwanja wa konza na kå rä a kå ngä no mena må ndå wä na kansa koguo nä akoretwo na relaxate na toa wiki I have another case of a lady called Phyllis. Phyllis yona bado marena mundu wi murwaru na I think ndika ni cancer na andu aingi muno muno itangihota kugweta aingi muno mena aciari ao na ndo mena cancer gwa kora mundu ucio ngina mundu kugura buroti yakora ui faruthi mwaka ndihota kugura buroti twina mundu turarihira biru ya thibitari faruthi no mutumia uruga thakame miaka 12 anogire no ikana thina uyu mandu mugite ahuthirite indo ciake ciothe na thibitari meaning to kwari gitonga to mundu mandiko mugite ahuthirite indo ciothe na thibitari koguo no kuhote kiari gitonga no indo ciake gwikinya kahinda igithira no akiuga ni anoga akenje kwira na meciria make ni ndahutia gutiru mundu ngo ahutetie gecoria kahona ino yare ndia yake ati ni ndahutia athi yake arageria na ni ngondo tugibanga Thursday anjia kwaria ni kwahoyo Thursday no kuhona ngahona ni kwahoyo Thursday mami ni akahona ni kwahoyo Thursday wero ni ukahinguka ni kwahoyo Thursday kindu iki kingiite ni geka ati anjia kwaria uguo gutari kuroko nginya Thursday ndiraciria tiriri ona thimu nene ya mahoya ma next week ri yaguo ni gukorwo ni ndanoga ni ona ni uguo kama ni wale boy ndire kigatiri ni nginya riri ukanoga ona na tomoini ni mandiko mugite Isakari ni werire Esau ate kigiri kiu murwa nyukwari akuigirira ngingori nginya hindi yo kanoga no gugakiruta so ni kuri igiri ufataraga onoge ni kuri moritu ufataraga onoge uge ni ndanoga ndiguikara na kiondo gikire ni ndanoga ndiguthi na mbere ringi ni ndanoga na gukua ndawa ici ni ndanoga beci kucikohothiwe ni mirimo ringi ni ndanoga ndigutoro na thiri ni ndanoga ndigutoro itakite nyumba thibitari nginya no amenyekanire ugeithagia he ngadia no acoka umenyanite ni receptionist soja ni akuwe ona ndo araini riu kothio hatuketio oh my god kama rege tiginya no nginya noge tiginya noge na rende hinda ria kunoga noga ni thina ucio noga ni murimu ucio noga ni kuhiginya na ona noga ni refu yo noga ni refu ugeni ni kwenda refu engi ndurite na prophet ya ngiri imwe ni ni nogete ndiru ngai mwathe mbathia na prophet ya ngirinya prophet ya ngiri thano ona ndukinoga na kuruta muhothi wa 50 tunoga na kuruta muhothi wa 50 ikari kio ratutetera that is it bali maundu make ni kunoga no kari uthio ikeka hiyo kono no raruta 50 miaka 5 nduru wacenjia noga ukarigwa tiri no waikia ngiri karuta wira uriku ona noga ri wikara single na ndanoga ni ngugia mundu riu ni ndanoga no menya ni gwe estekire estari augire if I perish I kone gukureke gwe riu ni ndathie hatiri ndogi augire I kone gukua gukureke gwe ni guthie mbere muthamaki no mendo ngethire tendetwo na ndi augire guthie ndietetwo no ni guthie akone gukua ni riu ndiga kwa rucio ni riu noga ugane riu oko tiwiki eno ti hindingi is now and now not tomorrow noga na ikonderie na ndo manjia kunoga ina
Baruthi ndika tu gwitiria maguta kia hinya Baruthi maguta kia hinya kihunjio kiuri akire kio tukari haha that is it ni kunoga ona you know I keep to realize kiria mekaga mohirwo ni indo ta mirimo na ki koguo nginya ni ambiri gwita thina wake murimo wakwa mathina ma kiondu kire kingora mweri wetandatu he kindu kinyita kiroko na 11 gya gwa thimu konya ndakoma ri ndakoma neguo ngorora muno tuku he kiondu kingoraga nginya ona kio ri giteko ndagwa ngigiokaga tondu akire mburire igitaimaga tondu ni setete tha ri gukiranagia na tha yaria kira kunoga yes na riko buru tona nginya ruta 10 ha marandika ndi muno gunani uge ni ndanoga riu ni ndanoga enough is enough ndiwigara ni hindi ukanoga niguo kigiri kiu bia ciaku cia investment itora thibitari kwani tiko akire kuragura thibitari ofangaga ogaciga okugwa ni ngohorera Baruthi thimu ni ngora kiwanjari gwikinya gutigite wiki imwe wahorerwo thimu haya nyumba ni yakwamire ni mirimo ikari ki uraria ma urira andu maniki we bukire andu murimu wokire hindi arikagia nyumba yes hapana ndungithie wae karoni ga kuongerera biashara ya kuriri murimu hijack nginya roni that has a point ate nginya weka ate no nginya utaho kindu nginya ni utahirwo nginya ngari ona mugude wi hakuhi gwika ati uga ni wanoga no ikare wore murimu enda gucokia Kenya yes na kure ne kuo wagwo ni gutheremera ate murimu enda gucokia Kenya imagine na kure ne kwathiriirwo gutheremera no murimu ndenda kumenya reke to prove nginya reme murimu uga wendo kuinge to ni kwa maratathi aikoro ri ngi ni monire ri ona ni ukuona ni nginya mone that's it riu ni hinda ya kunoga twatangetha ni hinda ya kunoga ukano wanoga hau ri na tatigane ukuona mawira maria magakorwo andu magakorwo namo that's it thutha wa gwitikira kunoga ri ini na message noga na wajie nginya guthie no anoga umenya gutire murimu waku gutire mathina maku gutire karuhayo gaku mere fio hau gutire ambiritie cia yaku ate nie ndio beirwo mundu ate wakwa ni akuire akwa ni akuire ri hena ungi that is it hena ungi ate mirimu ino ni ya gwitu cukari ri na ndi akimenya kwanja andu mawana hote nae maruo ndiraigua ri ona baba igweririo haha akinya miaka eno koguo giki ni kiundu kia umucie gutiri kindu kia umucie atiri ni nginya gionoge yes na wetekira kunoga ni ukona umithio kiunaga no tokohe mundu already uma munogu haha ndekumenya aturwa gwari horo wake wathima twari horo wake na ni ndeciragia nginya Esau ri kanogire tandå rä rä no nginya agicoka Jakubu eria Jakubu atia Jakubu akuite tuindo tuheo nigetha munengere amwire iciga nie ndi na nyingi koguo uria tunyiriri githari agicoka akorire na nyingi koguo brother eno no nginya ko ni anogire tandå wanoga no nginya urige ona na maige tutigũikara haha ri ndĩreciria no kũnoga manogeire hau makĩonora kahatũthire kũreka hatũgakuĩrĩra kuoya na nĩkonaga ona maranĩirie ũguo na nĩga mũgĩna mũndũ mũngĩaranĩire nake mũngĩnoganire nake uge nĩ twanoga nĩ haha tũtigũtũra haha kaba mũhingũra WhatsApp group ya andũ arĩa andũ arĩa nogu that is it kahinda sasa cingi makinyitana ũguo mũkanyitana mũkahoera kĩũndũ gĩgathiĩ group ya nĩ group ya andũ arĩa nogu mutangana nĩ mwathога ĩno nĩ group ya andũ arĩa nogu nĩ gũkorwo mena guoyo arĩa arĩigĩra ũrĩa so ihinda nĩ ikinyu na nĩ nginyagio noge yes no arĩkia kũnoga nĩ ũkuona matunda that's the thing wow na Ngai nĩ endaga andũ acio anogu nĩ endaga andũ acio anogu actually ohanogio nĩ mũrimũ ũrĩa kaweheria no ĩkorwo ũrenda gũikara ho ndĩrenda kũnoga actually rĩmwe nĩ ndĩciragia andũ aingĩ especially aya tũteithagia ũnyite wega he hĩndĩ mũndũ akinya agatuĩka ngombo ya gũteithio nenda Ngai akweherie hau tũnamenyeria gũteithio koguo hoyaga Ngai woi Ngai ng'ania nderega kũndũmĩra mbeca woi ndandeithie
no atuikire Farothi we tando pastor tarikarikeria hau tarikarike tareria ndoya tando kwi andu urariria he hindi uranagwo na kirathimo ungimenyera guteithio muno that's the best tathiaga koguo ni ukoraga ni aramone kuma hau tu ni wete guteithio kunginya haha gutumirwo ri kaba witirie tu no amenyerire no irathimo ni kuria mateithanagia ti aria mateithagio koguo ucio uraguteithio ni urathimo makiria so koguo ni kahinda ukinyete we oe ino me bati mayo ni ahitukitwo ino me mariko mugire Jesu aigerire Jericho mariko ni kumaumaga koguo akiingira ri matiuranire na ha ni kumaumaga athie na mariko mugire amukiroguo agikaya kama katiga kaire brother agetigirwo hau koguo hehe ndo kinyaga ko aca ni gukaya anogire agikaya ni ona we orateithio noga ni guteithio dazi taketha no anoga yes ona wona matiga gutumira mbeca kena kuga ni ke system gia kunoga ni kiambiriria ya kumaririkana na from the dika karikoro koratho mahaka kahi producer ko neta point isi na dimonete todoka kuoria maundu maria monanagia ati kuonekanira gwaku kwi hakuhe muno na he maundu maria monanagia kuonekanira gwaku kwi hakuhe muno na menya undu umwe uragotani uriku ni uguo andu matiganaga nawe hindi ngai angitũma ũtiganĩrio tondũ kahinda gaku ga kwehana nĩ gakinyu na as long as mũndũ ũcio nĩ ũracothĩrĩria ngai agetĩkĩri agũtige nĩgetha wĩrũgamie hindi ngai endaga wĩrũgamie kamũndũ ta Jacob rĩ nĩrĩ ngai amumĩrĩire na nĩ hindi yarũgirie mũtumia atumia ake akĩrũgia indo ciothe agĩtigwo tukũ Jaboku wike ndatiro na mundu mariko mugete mundu agioka kenje kugia nake na mundu ari ngai kuguo ngai etereire atigwe wike eyonanie kwe hindi ngai endaga tugo Farothi we wike hatari mundu ungicothĩrĩria hatari mundu ungiguteithia ngai oke I came to realize ona Destiny Connectors aingi matitumagwo mature hariwe na nikio koraga mwarwana by the way heanaga karugano he muiretu umwe wa ndeithagia na muiretu ucio toikaraga ndaikaraga nyumba mwana onake gaikara bwana uyu muiretu ucio heka ndanditaga koguo ri no matiahikanitie na muiretu ni arituhire kana akigienda the process no ni ndari ya gwake breakfast ranji na supper kwa muiretu ucio tondu family yao ni yaniyukitie brothers na sisters no matiikaraga nao riu ni anjitikiretie guthii kuria breakfast ranji na supper ngero ya Afro Cinema ngira kwirige kenda go cio tukuto tiu ndu ndekaga na ndabatara guteithio hindi iyo no hindi iria ihinda ria Destiny Connector ria kinyire ehere ni reciri ni ndayamena ndire gutuika ati no kone kana kau kandega kana karegaga andu twahitanirie nake ugu na kiwa ndenda kunyona na kiwa ndikana coka kuu gwake Farothi Ibrahim ekire atiri agithikire meke na mautu moraya ai na ndunga tegire mari nacio ciake bathi nacio he handu makinyire kirima-ini na me aciri etia ikari ha mutigakire haha ni ndunga teirie muteithagia no herefo atangethire nacio afati astige hau mathi na Isaka he handu Destiny matakira Destiny Help matakiraga arabu nego thomenya atiriri Destiny Help us no me topic ino ni andu na mweri wow ndio tano horo favor with the men tiga with the God with the men tado thino Farothi ri matiko mwete eno thiri ngai amenete sons of men kuko ndire marathamaka guku ri ni andu no na ngai we mwenyewe ndangithamaka guku athana mundu na nikio nigetha hota gutokora atuikire mundu na nikio kinya ndai muno stingigukinyira guku ciroho cihuthagira mundu tando eno ni realm ya andu koguo irathimo iria Farothi urabatara cina andu guku koguo ri wa onitithanagio na mundu gwa kahinda arikia assignment yake agathie ino tigo cio herire ndingihotire guthie njogoro ndigukombora nyumba yakwa na hota kwirihira koguo Farothi urenda kwira andu atirire niguo turenda kumahutiria ati kwina andu maikarite na andu muno makeoha ino yafta kugena revelation iyo muthenya umwe turoimire na Wanyambura ndirathie kwa madam ure kumucokeria ngatho niwe akiriraga ni kunyingata Farothi ai we niwe tukora ofarithio muthi ati murekirie atia ni Wanyambura uma he mundu atumire ngira mutwe gwega he mundu atumire hata gwiciria tondu tiga anyingatire ndamenyerete kuria koguo angiria kurenda rigo angiria niki na nikuo ndeaga breakfast ira ona itagiciragia ko in short roga atiriri kwe andu thaici me haha matigitwo
tando Ngai arenda makinyuki hau mbere na nekio turenda kumariria tumere athiriri no nginya ngiratigirwo nikinya mundu ucio ngireherire that's it kuya ndo daisi as long as mwe nao no mari kuha as long as mwe nao ndore ciria kwi partners no nginya meherio mahe mokite ni undu wa gitumi fulani na negethirwo no nginya mehere partner ani sapo we kai partner mo wadirikania the partner yare homa gije tuthia tukagenda riri na bond mundu ucio nginya kumenyagirira tondu ndungiendehere no neherio wabekora Ngai tata serious wadirikania mahe partner akionire nginya kanitha-ini kuna gathina ni ona ndionaga ni tayo wako na maitho makuona ni ona kwa ne kire Tereke TV ria ina niki ina meti ugu niki mutai na giki niki mutai na giki nginya akande kando mari wira kanitha-ini no kaida kene gathirire yes ni gathirire twitekerie kuma release tondu he haria mari matukinyie nigetha riu tuerere na Ngai ni aramenya ona mehera twitwara I think ndeciragia partner aya na andu aya Destiny Connectors ri mako mahana muiretu wa wira uria wandikagirwo kana he handu kana gakinya gagakoru gatira hatara muiretu ucio ringi nikara hata kwiheirio nikara hata guthie ko muiretu wa wira ni aga wira zao ni arekire atiriri zao ni wakwa aranjura atiriri tuikara na kira uga atiriri akuga atiriri akira muiretu wa wira ati ndugathambie ate nie ndi mugimu wa gwithambia he handu kinyaga ndugabata guthambio na tungena githambio wi marwaru no he hindi no nginya githambio no he miako kinyaga ndugithambio ringi iza ni omenyo muthi ora mwero akome gitanda kia dadi ni ndi muna ndiki koma gitanda kia dadi ndagikoma ndagikoma ku so nani orumo no koma ekode gitanda kia dadi na hindi no umire miaka ukoma gitanda kia dadi so nwega wakinya handu hawe mwenyewe wanoga no nginya uthina mbere that is it na nikio haha to no wega kota ngenoga noga riu itekera tu tia ithi tia hobo kugo ati ndorerwo ni breakfast tiraji na supper na TV ni kuo nderoragira so ko futhi ruga atiriri andu akindu kiria managerera makena ni opportunity mara provoke nigetha mathina mbere no niki tondu Destiny Connector kari atuikagia comfort zone utagi kindu raga ukimwera ati kiria DSTV nyathira agatuma ukamwera shopping agatuma thitima agatuma ni ugeciria ni ukona Ngai actually ndona Destiny Connector ngimokaga nigetha matume tuone Ngai no tukaga kuona ikabidi here nigetha wambie kuona Ngai so ndakora mundu arutana he maundu na kuhutia ma Destiny Helper tondu Destiny Helper ndabati ku replace Ngai tondu he ndugu kinyaga ukagĩa na problem with Destiny Helper ukanjia kumuona we ukaga Ngai ukuru ufarire na ndũngĩhoya na wahoya hoyagirwo Destiny Connect ati furuti makanie na poreni sana ndirokirira ndo haha tafadhali no reke njarie ta ndoni ugu ati nie furuti atangihuthirwo ni Ngai atangihuthirwo ni Ngai ni ndingithire fo wengi no nginya furuti huthirwo furuti no nginya uke gwakwa uthi life nigetha we huthirwo si tondu ndirona furuti tu no ndiriona ki no furuti no njuthiririe Ngai angenda gukuhuthira kuhuthire na ndagutura kuhuthagira acha akuhuthira ri take chance na seize the opportunity ile wakoro we nayo tondu ndaherio ndathie kuongi na time ya faudhi wikara hau ni athira twingisha na mundu ajite anyoni nginya kiroto-ini ngimuteithia agari go convince nginya wakuria kiroto-ini ukimuteithia kugo Ngai ndiwe kuhuthira bathimia andu aria ingi manoka gukuteithia ona ndumenyaga ni megu ona ti okoragwo giciria Ngai kaingĩ ndahũthagĩra andũ arĩa ũreciria nĩ arabu rĩ no ne barothi na korwo ndona barothi tondũ to nginya ĩkorwo ĩkĩrotwo direct no korwo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ gũka no to nginya ũkorwo nĩ barothi
koguo ndukakihũthĩre atĩ wone barothi biũ nginya ũmenage barothi tondũ ndakagũteithia na nĩ wamuonire tafadhali hũthĩra mũndũ ũrĩa mwanake wega na kahinda gake gathira no ũkorwo wĩ nake so in short ĩna kuga atĩrĩ barothi nĩ ũru mũno gũikara nyũmba ya mũndũ ũrĩa wako house rĩ na kahinda nĩ gakinyire ũbatiĩ ume nĩ ũrĩa limiti nikuririkana na rekenjerie ndeto ici haha he mũndũ ũrĩa gũteithia na nyũmba tũkĩmũteithia nyũmba tũkĩmwĩra ikara mĩeri 10 okay mĩeri 10 yathira akĩrega kuma akĩgũtha mĩeri ĩngĩ 3 gĩkinya December January gĩkinya akĩrwo rĩu rĩ kanyũmba rĩu gĩcokia akĩrega kuma na akĩrega serious pio akĩrega ĩrĩa ndambirwo nyingĩrĩre na nĩ mwarĩkanĩire nĩ twarĩkanĩire mĩeri 10 ũkorwo we banga twakũhe kwa ihinda akĩrega kuma nyũmba yene agĩkĩria na mĩeri 3 na bado akĩrega kuma ndambirwo thinde mwere rĩu mũndũ witũ na ndambirwo ndute mbeca mũhuko ndĩmwĩre uge KCE ũthiĩ ũkombore hana nĩ aregete etekerai kũrekereria Destiny Connect ihinda rĩao rĩathira that's it na nĩ wega nawe ndũkeige kũndũ mũno handũ mũno na kahinda nĩ gathirire noga ũgethi kũigwo nyũmba rĩngĩ nĩ ngũkombora yakwa ona ũgĩkĩambia kũigua mĩgambo ihinda rĩgĩthirire thitima ikora yani hatiegaga saini ya gũkuonia ihinda nĩ ithiru na nĩkĩo ndũkire gũcũthĩria saini ekarĩrĩo mũno ndagĩrĩrwo ũhoro wa saini iria kuonagia we nĩ kahinda gaku gakinyire no kamutumia akinya kũheo mwana rĩ ndamenyaga akĩanjia kũigua ruo kũigua nginya rĩu ti ruo rĩu ti rwa kawaida rĩu nĩ rwa mwana ona atumia nĩ bandi igego rĩu rĩrandura rĩu ti igego rĩu ti igego arathi kũcia yake koiga ti igego rĩrandura na he mũndũ onire akĩmake fan gũkũ mĩtandao-inĩ akĩũria atĩrĩrĩ ati ni arenda nda atirite ru ati gathunda gaka kamuconoraga muno ahubwo arĩa matugarĩte moni na ndĩrageria gwĩciria ndandika ũhoro wa scientist rĩu ati gathunda gaka kenda kũnjonorithia tondũ nĩ karonania nĩrĩ ati ndakuhereria rĩ gagoka so ati science koguo nĩ karonania atĩ nĩrĩ koguo koguo gathunda kaure na gwĩciria mai hakuhĩ andũ amokaga rĩ mai hakuhĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ saini gũtirĩ ũndũ ũtarĩ saini na kwĩ andũ maraigi no saini okorwo Ngai nĩ arehire saini ume hau no wikarĩte handũ Ngai akũrire ume tarĩu niĩ hena ũndũ ngari yakwa ĩngĩgũthwo ngũtha itarĩ na thutha ĩgũthĩirwo matawa maita 3 na niĩ ngũthithagia ona ũrĩa thutha no rĩngĩgũthwo ĩkoragwo ĩ saini nĩ menyaga hena ũndũ mũhĩtanu haha na nĩ ndamenyire watũire arĩa gũthurĩire kũrĩthondekithire gire mbirikari hau tu no ndathondekithĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no rĩngĩgũthwo nĩmenyaga ĩno nĩ saini hena ũndũ ndĩrerwo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ saini gũtirĩ ũndũ ũtarĩ saini ona ũngĩgĩa nda rĩ ũgĩkona saini nĩ ũkona ina kana ũrĩa kũrahana rĩ gwĩciria he ũndũ kũrĩ tondũ kũna saini cioneka no kũna saini icio wĩ nacio ũmove therefore wengĩ na nĩ ũraregera hau na Ngai nĩ arakwĩra ume hau kahinda nĩ gakinyu noga niĩ ndigũikara haha Ngai nĩ onanĩtie saini ĩno na bũrũri reke tũũrie tondũ nĩma tũroga gũcũthia maũndũ maya haha thaa ici toko kwĩ andũ thaa ici marokĩrĩrwo nĩgetha maume harĩa marĩ ũgũkĩrĩrwo ũkarĩrĩrio na gũtirĩ kĩndũ kĩũru toko ũrokĩrĩrwo nĩ mũciari waku tu nĩ mũikarĩrĩire mũno na nĩ arona nginya mwanya nĩ aiguithĩka ihinda nĩ ikinyu koraria ma tio pastor my mom ndarenda kũnyona ngũgĩthiĩ kũ ihinda nĩ ikinyu uma ũguo nereteirwo cũcũ cũcũ he ndaikarĩte kũhikania barothi ngĩrwo cũcũ to mamũrũ nĩ aririe cũcũ akĩanjia kũrũria mata kora kĩenda ngĩkue itakĩonete ũrĩ we niĩ meteirwo cũcũ niĩ ndeteirwo cũcũ akĩnjũria atĩrĩrĩ kora kĩenda ngĩgĩe bute itakĩonete mwana wakwa Karanja nĩmabetagwo Karanja nĩ mwana wake ndũrakĩenda ndĩkĩmwone ngĩmwĩra nĩ egũka kĩmũrehange narua ndũragĩeterera ningĩ atĩ kĩate nĩguo agĩũkire kĩrĩa koguo twĩna example njega
Koguo nĩ manogete ndĩkwĩgwatirĩrĩ tiga ũguo hĩndĩ ũcotirĩtie no wega nginya ũkĩhunjia rĩ ndũgakĩhunjie mũno ũkĩriganĩrwo nderagwo nĩ ndĩrehunjia ngĩriganĩrwo tondũ na gatĩ nĩhunjirie njingĩrie kwa Ngai mũno na riganĩrwo ndĩrĩ o mũndũ atĩ ndĩrabatara mũndũ na nĩ mongona tarĩ mawe tondũ ingĩrĩte kwa Ngai ingĩingĩra kwa Ngai ngahunjia ngĩriganĩrwo na nĩ gũkinyire kahinda ukaria cia Kristo pio na we nĩ mũhiki wa kanitha na we nĩ wĩriganĩirwo koguo hekũnoga gũprovokaga irathimo na he njĩra cia kũnoga Ngai angĩona we mwenyewe ũbatiĩ kũnoga na mbere wanoga rĩ agatũma andũ manogio nĩwe na andũ cingũ tũtinoiga ũnoge wĩtware ti ũguo oko ndona science rĩ wega tũtheria hau tũkaugage mũhunjia rĩu niĩ ndagĩthire na nĩ tũrahĩngĩca naĩ no nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũigire mũndũ anoge rĩu ndanogire ngĩtwara rĩu nĩ akĩnjingata na nĩcio mũige mũndũ anoge no menya Ngai ndangĩtĩkĩria bũrũri wĩingatwo atakũmenya kahinda gaku nĩ gakinyu tondũ kahinda gaku gakinya barũthi kahinda gaku gakinya gaku marebu ĩyo na nĩkĩo njuge he sign cionekaga na nĩkĩo ndakũria atĩrĩ ndarigwo kamaũndũ ma waiya kana ngũcoka ndakinya ngahumbĩra haha wega ona ndiĩ kiugo kũnoga kũrĩa kiumire ngũheanaga thimũ ya mahoya ma next year akĩrĩ ho Tebendi ruga power of tika tojiri ko rutara tukiruta rite. Tadi turakinya hujoinde. Ateruga power of titi. Na nikire barodi Ngai ni arageria andu. Toko he andu mararerio tha ici. By the way, tokora tugutumitwo kuri we no nginya tungĩambirio guo. Ni mo oragia na gatire biacara kana ndikaige. Kana ona ni ũrambetie kũnoga kona tũrahetia ni kũnoga. By the way, karibu kariki ndeiguo guo. Tũtarĩ mũndũ wĩ deportation. Yes. Tondũ arĩa nĩ manogetio nĩwe. No kumbe nĩ Ngai ũrakinya ihinda. Nĩ kinya depotwo. Ni he handũ ndambindiro depotwo gũkũ Kenya. Ugokire murata wakwa na ndikomugetarĩtwo no nĩ Australia adipotirwo gũkũ na rĩu hikĩte ku Australia kũrĩa arutirwo nĩ kũhikĩte so could deport that's not the end tondũ kĩndũ mona atama deport tũcio wathira ona ũngĩke deport ũkĩotheremera gũkũ ni ũkorwo wetwarĩte kũrĩa na kwenda ona tigo ũngĩ deport ũkũngĩenda ũkorwo enda ũthiĩ kũngĩ ni ona kukiri andu mana deport wacoka ukoimira thina na ku akera Ngai na kabogo ndia kurenda deport ukambia kuona wega uruine kabogo ndia deport ro tatangweta huri gitandu point yo ndiko migota handu haha tangweta ukadeport kuria gugathuka kuria urari wirage Ngai thengio ni undu wa kudeport Jefitha kaigatwo kwao ri kuria athire tombu ri mariko andu mathire guka haria ri ati tutongorie ndangiamenyire na utongoria no hindi ingatirwo nigo menyire na utongoria gukire ndu memenyaga maigatwo memenyaga maigatwo anu kikingetwo wira haria rutaga wira nigetha wiga waku ni ubutwo nigetha wiga waku no urenda wandiko te pastor hoya ndi afutirwo ya jokio na nginde ndo coke wira ucio aende wige biashara yaku agutheremia biashara-ini no we urenda ucoke hau I deported myself from Holland same year nikakuja USA ate gosedi wewe tuma na kazi ni yako hado tuma na oi ana ajira tonene nake akijira ni ndiranoga muno ati tandu wira ndiraruta ndirabatara ngari ngimana no kukona kuu ndiko gutuma nginya ugure ngari they tuma na kana hando haha ugu ajira ndakurehera ngari nigetha umirathime kumanoga ni kumanoga adiria tru ni anoga tandu aratinda agithii guku aratinda agithii ugathii guku athii guku akinoga rĩu ici kũndehagira Ngai ndĩmĩrathime noga gũthiĩ magũrũ nani ndamwĩra ndikũmĩrathime gũkũ ndehera kanitha-inĩ nĩgetha njoe maguta marĩa maigana ũguo gĩcuba kĩu ndĩmĩrathime ũguo njigue wega tondũ he mũndũ ũranogire nginya aragũra ngari
yake na tone njoya ndu ingi hane mekunoga taru ginyamini mwana kiuga kwani ni mimi munogererea I was deported from Lebanon and I found way to Europe. Mana dipoto na hemo tu tofauti hemo ndo hao letigira ko dipoto na reme haige ma dipotiro na thaisi matheremete muno ni wow Carol arauga true mimi ni sai futwa nikaanza biashara very successful okay amegeire ku atagegire atagegire by the way itangioimire kuria ndari kigoco haria ndio muthe ndingire tutikire hana na ni sai ni ndonire ate ni sai ni ndonire na ngegeria kuiguithio ni andu ta maina wa marira CEO ngegeria kuiguithio ni hata ona wenda kuira tu yunire wake na ukuonia we balance maundu ubalance maundu ono kiumagari na ndienda gukwira ni nyenda sai hena nginya hindu igua grace ya handu ni yathira tiga gwĩringĩrĩria grace ya handu yathira ndukeringĩrĩria thikĩrĩria mũno hana taya maraigua grace ya handu yakatia yathira ndukeringĩrĩria grace ya hau that is it umare gũbũrũthi karĩki mũndũ tano ici nĩ cio sign irikuonagia kahinda nĩ gakinyu that is it na we nĩ were block no kahinda nĩ gakinyu icio nĩ cio sign imwe ĩno niĩ grace ya kĩgoco yathira yathire ngiuga niĩ rĩu ndĩraigua nĩ kwamba kwehera yes na ndiagiririo tondũ ihinda nĩ ikinyu ndiagiririo in fact mĩrango ĩhingũkaga mũno ihinda rĩ ikinyu ndiagiririo kwehera unikiva baruthi niko kuna rugo huje rutando riri dike saini ere gotari hakere hemera go hikoraga dominyore mona gora hikora sayo ni ko saini hemera go hikoka go gora tukombo dokome hoire no ni saini ndira koni hauri eftari saini yake ni mera go ko hikoka ona ikoroga wa he oguorio hauguro he wagia idea yokadora nayo na ni ngai urenda haure ume nikio he idea icio na ngituruga nige kana ni okira idea na ngiye ko he oguorio ni oguo okorwo we handu na ngai nya kohire saini we no taumire riu ni ona reke ndihe bill tuinjire kihunjo-ini ndigakihunjie giothe niye ko umuthi ngia kora ru kihoera nginya andu amabata tando no kiuma na ndamiriri no huo kiugo kio muthi ukinyite wega muno tone giguteithia tuni ndiko ikira turahunjia ona ndiko ta nginya ona ndia me ataito ni riku by the way ona wakinywa kiria kogo be very careful today he maundu maingi muno meguguteithia wenya wa umuthi kende he biru na ngombereria na kuga next week twina mahoya tabarira ya next week igakoi mahoya koguo tume prayer request ciaku kuhatukira message kana WhatsApp ya namba eno 0718 4433 0718 4433 tuma prayer request ona no tumira mundu namba yo mwire andike prayer request agatie kwandikira we muhe namba yo mwire tume prayer request hau na nituguciconganiriria ciothe na iprintwo nigetha tugakorwo tukihoera mabataro manyu muthenya wa Thursday ya kiumia giukite undu ucio ngi no wega ukuririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo guothe bũrũri-inĩ na rĩu gũtirĩ kaunti matarathiĩ kaunti 47 rĩu koguo eko wĩ thĩinĩ wa kaunti icio 47 na ni uraka cukuru ni uraka thibitari ni uraka fegi ni uraka kanitha ni uraka apartment ni uraka flat cia gukomborithia petrol station kana mwakoro wothe ona nyumba ya guikara araniria na Express Terrazzo Center. Acio riu matuikite njorua cia wikiri wa terrazzo handu hothe thiini wa bũrũri witũ wa Kenya maragwikirira terrazzo kana makwenderia material magacoka magwikira installation na ndakwira nginya cukuru we kono uraka university group of schools ni uraka academy ni uraka high school or anything else
mwako the way naguo make sure waranĩria na Express Terrazzo Center na nĩjũ nĩmegũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩmakũrutĩra wĩra mũthaka na koguo no umacerera harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis wahetũka RFH o hau mbere nĩ ũkuona nduka yao nene umane atĩ gũtirĩ handũ matangĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũtirĩ handũ matangĩtũma mabundi mao na gũtirĩ handũ matangĩũka kũrehe mũrigo wa Terrazzo kana material icio anywhere within this country koguo na mwakoro wothe kana nĩ mũndũ ũraka make sure waria nao na tondũ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa customer service week nĩ njũ nĩ ũkũheo discount koguo ingĩkwĩra mahũrĩre hĩndĩ ĩrĩa kwĩna customer service week nĩ tondũ wahota kũgwĩra mũkahũro na nĩ njũ nĩ ũkũheo discount kega so make sure waria nao namba ya thimũ nĩ 0798 333 0798333 000 ũndũ ũcio korwo nĩ mwega ndĩkĩrĩrie na kore mwena wa Konza ni tondu Zion City Konza ithiete na mbere muno by the way ni tukiretie nuthu ni turakiririe nuthu na jokerie ngatho na andu aria makoretwo makiingira kuria Konza City makonia ndumbica cia maundu maria marekeka ku tena turaragia horo wa Konza andu makoiga ndĩambĩtĩre yambia gwakwo ni Vision 2030 umuthi uyu akondu uramukira link ya rugano rwa rurekirwo ni Alex Chamwanda. Make sure no ka inbox yako ya 0798008008 jetia link yo wirore maundu maria mareka kuria Konza City muthenya wa ira he mundu agurire broti inya no na ndaroneta video iyo ndaroneta video so ta imagine woneta video gacoko kahetũkwo ne Konza ndingĩtĩkĩra ũguo so ni undu wa customer service week umenye maundu ni maingĩ gũkũ turendia 690,000 that is kuri mundu wa cash na ke mundu wa installment 750,000 riu ni undu wa customer service week deposit turetagia ciringi 100 kuma muthenya wa ira nginya Wednesday ukite turetie deposit ya ciringi 50,000 we nawe uraguraga cash handu ha mieri kana handu ha mweri umwe uria turaheanite riu turongeire mweri-ini mieri iri no nĩ arĩa mekũgũra between ira na Wednesday ya kiumia gĩũkĩte nake wa installment turetagia na mĩeri 6 turamuongerera mweri ũmwe rĩu ekũrĩha na mĩeri 7 no nĩ ũrĩa ũkũgũra gatagatĩ ka ira na Wednesday ya kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa customer service week kwa hiyo na deposit ya 50,000 make sure waranĩria na niĩ kana Alfred namba ya thimũ nĩ 0798008008 0798008008 kana 0706002338 no kore da kugura broti igire riu deposit ugigira rigana between now and Wednesday next week wena girigana tambakari wena deposit ya broti igire so take advantage of this customer service week nagatho ndocio korwo mwega riu tuingira thiini wa kihunjio kia muthenya wa umuthi kiu tukuhunjia gituma kio umuthi ati Valencia ruga atiriri ati ni mwarikia kuhunjia nende turabu tutikite nginya introduction ya kuhunjio tukurigana nake aigua tagiathira ati guci aigua aririo ikunyotoka akigua bas gwira kuigua uguo koguo he mundu specifically egukite nigetha igua uguo nona faruthi no kuhunjio samuni ithe igima kana mathaa meri no mundu ucio ndegũbatara samuni ithe mathaa macio meri aũbatara kiugo kiu twaria tu approve kwo akinyukie kinya anoge aririkane atiriri ona ndironete sign ni ni ndira iginoete wow faruthi ha muthenya umuthi nego na umuthi ni kugeria muno faruthi tando Thursday ni mahoya so stanti gutire kurutana ni kugeria muno beki point isi 15 dono ininye mutwari gwa wikora don't know last day by the way that's the no hutirio horo akunoga hani no hutirio kau no nginya kingingirana kau no nginya kingingirana koguo no nginya hutie hau akunoga no nginya turiki koguo omothe no nginya turiki so koguo ngenda uthikiririe wega muno nigetha kuonie sign serious cionanagia ati kahinda gaku ga guthii na mbere ga kurathimwo ga guturikania kahinda gaku ga kuririkanwo kahinda gaku ga kuonekanirwo hĩndĩ ĩyo kwa gutherema nĩ gakinyu kwĩ science cionanagia ndũbatiĩ ukorwo wĩrevo ĩyo no ngeigi no science icio wahota gũtũra hau na Ngai nĩ okire na Ngai nĩ akuonirie we nĩwe thĩna we nĩwe thĩna ũmwetaga no nĩ okire that's it no nginya wonio sign umenye ici nĩ sign cia kunyonia haha bati ukorwo ndĩha o level Ngai agĩtũra handũ Ngai nĩ aragia Ngai nĩ akuonagia science na ndauga maũndũ manĩgetha nguonia atĩrĩrĩ nĩ irũko ciũkaga
Furuthi ketome tuthome handu andu mendete muno nigetha nyanjiririe kuma hau tuthii na mbere ketuthome Johana 16 Johana 16 ketome tuthome hau harwa 21 nginya na 22 nyanjiririe hau nigetha nyanjiririe maundu maya umuthi nditegerie ndikwenda kwaria maundu maya maingi muno nyingire point ini analyze point ici nigetha ucinyite wega. That's good. Yes, Johana 16 muharu wa 21 na 22 Yes, Johana mundu wanja agiciara ni akoragwo na ruo. Mundu wanja agiciara akoragwo na ruo. Koguo ni mundu wanja ukuite kioneki. Hena mundu ekuite. Hena kindu wetikiirie. No kahinda gake ga guciara gakinyari ni amenyaga. Amenyaga na ki? Tathoma ruhu mariko murugwatia. Ni akoragwo na ruo tondu hindi yake ni nginyu. Mathomere ringi mundu wanja agiciara ni akoragwo na ruo tondu hindi yake ni nginyu. Koguo akorwo na ruo niki? Tondu hindi yake ni nginyu. Koguo ni kuri hindi ikinyaga ya mundu wothe orevore ori kana muturini ukunda kandore muhiku he hindi ikinyaga kana muturini waku he hindi ikinyaga na ni gomenya tiri hindi akinyari ni ati ufati gwika ni woire ikinya kana ya kinyire igigutiga uguo. Koguo mariko muto mundu ajari wina ndari ni anyitagwo ni ruo hindi yake ya kinya ya kuheo mwana. Koguo kwa hindi kinyaga futhi kuri akore thurigete tiriri o mundu ekahinda gake o mundu chance na opportunity yake. Gutiri mundu wi thino utari chance yake, gutiri mundu wi thino utari opportunity yake, gutiri mundu tahego chance na opportunity. The problem ni atiriri tuheo chance isiria na opportunity ri tutimenyaga cia kinya. Koguo tokoya kinyire no urahoya watigirwo kihoya handu wo ikinya tandu ni yoka. So ni ndako nete ni science iri ko cionanagia kahinda gaku ni gakinya to no ko kahinda gaku ni gakinyire nigetha uthie murimo. Toka ida kune gakinyire nigetha wajie wa kanyumba. Toka ida kune gakinyire utige wikara kwa mamu anyu na uri kwa mamu anyu. Toka kahinda ni gakinyire utige kuhaoswo ni mundu ungi wethe nyumba yaku ukombore no uri hau no komburemo ti ngai niwe tondu nathoma science urekwo mathara wi kwene no ndurenda kuma ati urathie fasting tiga kuingatwo ukahurira pasta Reverend Kema Sidimu ngomera roho uyu wa kumeneka ti kumeneka wewe andu ingi maragia ro wa kumeneka matire ma understand wega matire revelation ya kumeneka Salama wazire wewe ndiro ndure ndroga rĩu mundu wanja agiciara ni akoragwo na ruo tondu hindi yake ni nginyu niguo no arikia guciara kana akariganirwo ni ruo ni undu wa gukena ni gukorwo kana ni gaciarwo guku haya hau hange kauga atia ona inywe noguo noguo that's it. Haya from the beginning nitoke wega muno niki kirona ni kahinda gakinya ni ruo iyo ngikoma ruo ruru ohorere vandikevas ngomera ruo ruru no menya Farothi mutumia kahinda gakinyaga guciara angiaga ruo ekiragwo nginya ruo by the way ekiragwo nginya ruo nigetha no nginya ruke tondu ruo ru ni saini ni kahinda gakinyu so Farothi kwi ruo rukaga no kahinda ni gakinya na ruo ruru rungiaga ngiaga no wikirirwo ruo so kwi andu thaa ici kindu kire kira makora ni ruo rwa gwikirwo koguo he maithori nginya moko niho hau nena ndigiririe Farothi ro ti ruo rwa ngoma ro ti ruo rwa guhurirwo kevasi in fact ufati kora kevasi hoya ro kero ite nigetha utita ore ruo roroka ni ruguteithagia mwana uya koma na ihenya tondu ore ruraga mwana ucio no akue no akue mwana ucio koguo ni wikirwo ruo nigetha mwana uyu ukikiria so Farothi kwenda thaa ici nie ngwiguithekaga ruo ruria mena ruo ni tondu kahinda kao ni gakinyu mathiire fwere ngi no ni marakoma ruo ru na koma ruo ru koguo he mucayo utarabatara gukumwo nikigo caire hau daze tondu ni kahinda gakinyu na gakinya ri kiria kirona ni gakinyu ni ruo ru koguo tondu kwi maundu monekaga he science utafati gukoma ufati ko ikinya kurigana na science yo wona urenda kuga he ruo rwago ni guguthekia
Farothi ndikeria nikumenya ruria kuria rukororeti ndikeria ukorete niki uretereire ni mwana uyu niki kiratuma mwana uyu ke ni ruo ruru by the way ana ndoria kiuria kina anja tondu ri ruo ruru roka na mwana agothekia indi ona twagithoma no wathoma uga atiriri waheo mwana ri uriganagirwo ni ruo ni ndu agukena ni tandu agukena koguo ruo ruria ri ruma rugutwara level ingi na ungiaga ruo ruria uguka tukuhoere in fact ukorwo ya ndura magatuma prayer item itabathie gutumwo ati hoera ni tandu riu ndi murito na ndingeretie matuko na ndire na ruo ndurigwo mundu ikora ndire na ruo ndire na ruo in fact ongirwo ni ndagitari ihinda kinyite no ndire na ruo wambagie kuona gwatu na no rugo kinya hau ndagitari kona ruo toikaranga uguo mwana ne gukua reka tugwike CS tandu no waga ruo koguo tiriri kiria kiratuma mundu uyu akorwe na ruo tandu ni kahinda gakinyu koguo kwi ruo rwa kahinda gakinyu actually twagone kuruta na ruo ruru te ruo rabatara that's it muturiri uheruo rokaga to no ginya roke ono gihoya no ginya roke ono gihinga tandu ruo ru ndiruo rwa gutwara level wengi tiriri karita ruo gachagua ngokero gitagaro rioke by the way no kora hapo ito na kisa le tidoro goka no predetermined no na opo wina point sigana na evidence vai rotairia tauni dia dikiririe point icio gatikirie point icio go ni kone nie eru ko kurigana point icio serio kone nie ingeikia no ona tiga togu ona atariria ri wira rucio no ahutha no ukona ruo ngane ruo tandu ni Farothi ri ni ngona tari ruo pio tandu no ngija rogirokire tandu riri mungihota atia ni muikia kura ni mwanje go debate na ni ndiarĩtie point yako muko mu debate mura debate cia mondo umwe mama ndio mwana cio ri aciaria githeka gicicokia ni kuona ore cie huthu yani heruo no ginya roke na rwaga guka ndukuheo mwana ari wona ndoi kana after ruo ru kiria ngai abangite no kone kiega ukira ari that's the point ona no tumurire muno thaici no tumurire muno thaici no twende kumuruta ruini ruria no tumuruta tumuthukie by the way tano he handu wena ru hata wataraga andu hau mutumia waku wa Nyambura haha kana niyo wakwa muthoni wake bacaha he handu taru hinde tuthia kwiheo mwana no niki kimutwaraga runio na ndiko muigura tha niko na kinyamba nyume na kuja hau ndirabatarania ruo no nginya ndinge hoya ndimo hoyu ri hoyaga Ramakota Kabayanda ndinge hoya hau tando na ndahoya niko muthukia muthukia ona kuiga tonde ndagitari nikibe hati ha mahoya tiko ngode urakoma ruo in fact ndakomba ndagitari akamongerera sina so Farothi ndio kunia tiriri tathoma vasio ringi basi namba mathomere ringi hukia ngira muthe gare kwega we mundu wa njagiciara ni akoragwo na ruo tondu hindi yake ni nginyu au ni oki ruo ni tondu hindi ni nginyu koguo he ruo rwa kahinda gakinyu koguo sai ni ri rona ni aha kwe mundu wa nja ni ati kahinda ni gakinya ni ruo na mundu wa Joshua haha akere haya ni ithuĩ twĩ haha he mundu wa gone kuingiria point iyo direct ruo ruo ragerera haha ni ruo kahinda gakinya ni ruo kahinda gakinya ni gucoka utheke ni ugutheka no thina ni ngukuonia Farothi ni ati tuonaga ruo tukaga kuona kiria kiroka after ruo ruu tuonaga ruo tukaga kuona kiria kiroka after ruo no menya mandiko mugite ati Jesu hindi ya mutharafa-ini ri ungithoma thino mandiko ri ibuku ria Roma riugite atiriri ndonire ruo ruria hitokagira mutharafa-ini onire riri uria ugoka after mutharafa ucio ni Jesu koguo na Jesu ne hitokagira ruo nigetha tukurwo ruo rwa Kristo ri ni rwa batarainie nigetha tukurwo nigetha ithu tume haria turi tuthie harangi tondu ruo na nikio nginya tumira mamuriragira kamwe hoi
hoi ginya Petro akimwigwira tha akimura madoga akue kirwa we saitani uyu ndio marketing na hapo nawe tadu ko ruo renda ndikaingire ru aragiria uria Ngai enda kuhinge agitwa we saitani uyu coka na thutha tadu no ginya rungi ahingire ruo ru na no Jesu ndonaga ruo ru onaga riri uri oguka after ruo ru tamaka after ruo ruru hena riri we hau mbere hena gutheka ko hau mbere hena gikeno ki hau mbere tiga kuona ruo ona ni revo ona ni kahinda gakinyu utoro riri cio ngi ngoca ko involve andu maruo-ini makwa tigathie kuhinga ni ruo ndirabatara ta gwita point iyo rigi so nere ka no batara ku design ni batara ku design muno tado no kome turagia tena ni to ka hau baadaye tukutia mo 15 sainisi turagia tiriri tatu omuthi uyu na ni ndoriri ha hindi ingi brother cia Joseph ri tugithoma karugano kau ri utagathomete wega na understanding njega ri wona aciikire uru muno itando baba amutuma atorire brother irio agithi hari amathiaga Shekemu ri magikora brother still hau mundu agiuka out of nowhere akione njiguire makiaria muga mathie Dothani agithie Dothani mamuona okite me Dothani ri makiuga giki uyu muroti o muroto iroto makione tumwikiri mari muri haha ogo no mogire koguo hau na irima koguo Ngai ahagicite haria mariri hena irima hizi wona mundu Ngai magioka makimwikia hau irima-ini o makiri haha o gacagacine kuma mwikitiri mari makiona ndo marahituka makiuga tumurute haha tumwendi kuri andu baria so ndikani no maundu maria banga irima ri haha andu ni moka mamwendia na maedia isi no mundu maki so kuringana ithuri na magithi makihenania makiuga ati nguo no makimuruta nguo yake iria ya kwendeka makimihaka thakame makiuga ni oragwo so kuringana ithu tukona mekite uru muno no kuringana Ngai ni Ngai wendaga uguo tando koda thiri uguo ndangekinyire level ire yake ro tukirionete ta ugitingia kinyire kuri ari ku no ginya Ngai tu ne brother aikirima okirirwo endio nigetha ikinyanire kirikite ati o muthio ni andu gana mokerirwo ni andu ao makendio ni andu ao makarumwo ni andu ao makanyorirwo ni andu ao to ni kahinda gakinyu mathiire ve wengi no ithu tuona uguo tuonaga atia ni ngoma tukomaga ngoma ndariga na kiraho kiu ndaigata ngoma eno ona ndi muroge ruo ruru ni rwakuragwo Rufodri detekire modo todo yo ndenda ndarie modo maya mode na behutie modo 15 monanagia kahinda aku ni gakinyu nigetha uthereme kahinda aku ni gakinyu nigetha turikanie kahinda aku ni gakinyu uthire fwe wengi hena signs number 1 increased resistance and opposition ongiona no aje gukirirwo muno na modo ni marito ha muno ni sign yo ni abere ongiona no ateria gukirirwo muno ta tuthome ifukuri ya Thama imwe muhari 12 iyo ni sign imwe we Thama imwe verse 12 no uria mathire na mbere kuhinyiririo ri noguo maciaranire na makiyura bururi-ini ucio ni undu ucio andu a Misiri makiambiriria gwitigira andu a Israeli muno ona sokera vasi uringi verse 12 uringi no o uria mathire na mbere kuhinyiririo ri noguo maciaranire na makiyura bururi-ini so ko nedi maciaranaga muno edia marajiririo that's the point ko mamultiply makahinyiririo hindi ore siri tando ore expected marahinyiririo ri ni me kona tutirahinyiririo ni turahinyiririo tutigutherema so Ngai hakigicaga marongerereka muno hindi marahinyiririo muno na fothi o muthu hindi urahinyiririo muno ni gwetheremaga muno na he undu ndaiguire haha ungenda kumenya ngiuga atiriri Ngai akuheaga hinya wiganaine na kindu kiri urahitukira andu othe thiini wa Biblia mokagirirwo muno nikurikana hende Jesu okerirwo nginya ni brothers yake ngimana niki watinda ugitwira haha nduthie na kuu gutinda ugitwira haha ti wi mwite thio kionanie na kuu nigo mamwirire thie na kuu we onanie na kuu niki ona thie kanitha-ini ena maginya Jesu meria ndiguthie kanitha auga ndiguthie umuthi ibada Johana ogithawa na mugwanja ameni ibada yo mutho ni ndiguthie magikinya makoni akinyire mbere yao That omatiathire ibada imwe matiathire njire mo magithi kanitha to ni mamukagira muno so thiria mundu wothe wakirwo thiini wa Biblia kane Jefitha kane Joseph
kana Daudi hingo ciothe kahinda gakinya nĩ gũkĩrwo mokagĩrĩrwo bũrũri Ngai angiona nĩ wĩikarĩte kwanyu mũno na ndwenda kuuma no ũkĩrwo nginya nĩ andũ anyu nĩgetha umie kũu ta njĩra ya gũkũruta kũu nĩ gũkĩrĩrwo tondũ wokĩrĩrwo nĩ ũkũnogio nĩ gũikara handũ hau ta ũrĩa tuga nĩgetha ũthiĩ handũ hangĩ so koguo sign ĩmwe ya kuonio kahinda gaku nĩ gakinyu nĩgetha ũririkanwo nĩgetha ũthereme nĩ kwanjia gũkĩrĩrwo na kuona nginya andũ magũkĩrĩire nginya wĩra-inĩ kono ũkĩrĩrwo wĩra-inĩ wĩcirie mũno nĩ atĩ Ngai arenda gũkwĩra either hena promotion yeho ũkũheo ku wĩra-inĩ kana Ngai arenda wanjĩrĩrie wĩra waku so koguo hingo ciothe wona mbara ciũka nditũ wĩmenyagĩre mũno nĩ sign kahinda gaku nĩ gakinyu ũkonvatage mbara ta sign bũrũri hingo ciothe niĩ mũtũrĩ-inĩ wakwa ndanekora ngĩthiĩre wengĩ nĩ hĩndĩ ndokĩrĩrwo mũno hingo ciothe ndona kwĩna moritũ kana directly kana indirectly by the way kana kũ menyaga haha hena level ndĩrathiĩ tondũ hingo ciothe tuga atĩrĩrĩ no pain no gain koguo hingo ciothe hena gain he pain yũkaga mbere so opposition ciambaga gũka mbere hai tatiga gũkenia tũthiĩ thĩinĩ wa Samuel wa kerĩ 2 Samuel chapter number 5 2 Samuel chapter number 5 verse number thomera verse number 18 yes na rĩrĩ Afilisti nĩ mokĩte na makeyaragania gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩtuĩria ũhoro kũrĩ Jehova nĩ kũrĩ Jehova ta thoma 17 tondũ wakĩria tondũ ngona gwĩka 17 hĩndĩ ya Afilisti maiguire atĩ Daudi nĩ aitĩrĩirio maguta agatuĩka mũthamaki wa Isiraeli aitĩrĩirio maguta tuĩke kĩ ta etereire mĩaka mĩingĩ mũno no maigua nĩ aitĩrĩirio maguta mekire atĩa makĩambata magĩthiĩ na mbũtũ ciao ciothe makamũcarie mathiĩ gũcaria ũ aitĩrĩirio maguta athiĩ gũthamaka nĩguo anjie gũcario so hĩndĩ atauma namo matikũmũcaragia no hĩndĩ mamũgwĩra ta makahethũ igwethaga hĩndĩ ũrathire bwenge kũna he mũndũ nĩ anjia gũgwetha kaigua ũyũ marĩ anjethera kũ ũkona nginya nĩ anjia kwaria mũndũ atararagia ona nĩ anjia kuga mwarĩ ndũgũ tene ũkarigwo atĩ rĩu andu takũ na ti kwenda nĩ tondũ he maguta wĩitĩrĩirio he level ĩngĩ ũrathiĩ so maigua atĩ nĩ aitĩrĩirio maguta anjie gũthamaka nĩguo mokire so he mbara ciũkaga nĩ tondũ hau ona Daudi ũkĩrĩirwo mũno nginya nĩ Saũlũ rĩ atarĩ hĩndĩ aitĩrĩirio maguta na kuonekane tararwa mbara wega nĩguo ũkagĩrĩrwo so he mbara ciũkaga nĩ tondũ wĩnamo tondũ nĩ ũrathiĩ level ĩngĩ ũguo nĩguo ũbatiĩ kũmenya no ngĩa kũndicani ũguo ũngĩonaga mbara ciothe tarĩ cia gũkũmwo aca number 2 when you are being mocked and ridiculed hĩndĩ ũranyũrũrio mũno na gũthekererwo mũno rora mũno nĩ saini nĩ kahinda gaku atirĩri bũrũri 15 atirĩri bũrũri 15 15 yes Mwaru 14 verse 14 yes rĩrĩa akuhĩrĩirie Lehi-rĩ Afilisti acio magĩũka na Samson nĩ muohe no hetwo nĩ andũ ao na maramuoha nĩgetha athi akanene kũrĩ Afilisti nĩgetha mamũrage kũu akinya handũ hetagwo Lehi-rĩ Afilisti no nĩ mokĩte mekirie atĩa Afilisti acio magĩũka na kũrĩ we makĩanagĩrĩra roho wa Jehova agĩũka igũrũ rĩake na hinya mũno atĩ Afilisti magĩkaga atĩa makĩanagĩrĩra Afilisti moke nĩ anyitwo nĩ hĩndĩ tũkũmũraga irakenerera gũtorio kwao gwa Samsoni no hĩndĩ ĩyo thũ irakenerera maũndũ kũmũgĩte mathomere rĩngĩ hau nĩgetha mũnyite wega mahai maigue rĩrĩa akuhĩrĩirie Lehi-rĩ Afilisti acio magĩũka na kũrĩ we makĩanagĩrĩra roho wa Jehova agĩũka igũrũ rĩake na hinya mũno nĩguo hĩndĩ ya Afilisti manjia kũmũkenerera kũmũnyũrũria nĩguo roho wa Ngai wokire igũrũ rĩake na hinya mũno so bũrũri ũngĩ no kĩnyũrũrio tiga kuona acio marakũnyũrũria eterera ona igũrũ na rĩo rĩgwĩka macokere rĩngĩ hau maigue rĩrĩa akuhĩrĩirie Lehi-rĩ Afilisti acio magĩũka na kũrĩ we makĩanagĩrĩra Afilisti magĩũka na kũrĩ we makĩanagĩrĩra
uko ne mohoro to ngiga kahinda ini orokau Roho Jehova agioka iguru yake na hinya muno arafu agwithia ria mikanda iria ohetwo moko na igituikanga ota uguta reke kwire afisi bakori andu a Juda makimwira atiri to tutingihota guthi kwa Samson ri we thio mutuhere mwatuhera muturehere muo tandu ahorwo no egututoria so muhei so koguo ni muhe thucio na ni muhere igikenerera ikiugiriria kuohwo tondu ni mekwendo marakenererwo haha ni andu tondu muhetwo ke biashara andu magukenereire muno tondu muhetwo ge kihiko andu magukenereire muno tondu muhetwo ndurathere maina mathiri kwi andu muhetwo moko mao tondu burudi muhetwo moko maku ri ni ministry muhetwo moko maku ri ni wira waku wira wa moko maku so ari muhe moko make na koguo afrisi makenagira ki kuohwo koguo ni kumunyororia mamunyororagia no hindi mara munyororia ri niguo iguru ria muririkaniire niguo rohokire na hinya muno mikwere ari igituo go ni roho wa Ngai ri hindi ya nyororagio kwi andu manyororagio tandu kainde kaone gakinyu interpret kunyororio kou ni tandu kainde ni gakinyu anyororio ri so ni anga decide korwo ni hinya mwathani wetekera njohwo ru na aria ni marathekerera koguo success ndio kage horerete acha okay kiwa kijambu Fundi akora udhiwe case study ero kama ugereirie do iroka siugire o na tigeke imagine we uko happen ko ana matansi ko ndo tocio ke habari ko kutigo guo si ni rugo kuja haha genagia ni ngenda ko hathoma makaige kaige to ndo ciukite ikenereire gutorio gwakwa ndo ciukite ikenereire ni ndahotwo hindi irakenera kuhotwo ri no menya sistira kina roho no mane kumwite roho Ngai keiruri Samson koguo tandu roho ni roho ri koguo ndo istikwa na roho no cio ni Samson yatuanga koguo cio ni mekweria ikuhete Samson yagwa ndo stia menyire ni kiki agwithia no Samson ni roho wa Ngai ukiri iguru riao koguo kiria thugio konagirira ri ka hau ni ho Ngai igirire agituanga cio icio ndo ikionaga cio ni irio guo koguo kiria igukenagirira cikio nio ni Ngai ni giathira tama koguo niguo Ngai egwika hindi marakunyororia ni makunyororagia hindi akahinda gaku gakinya hindi akahinda gaku gakuhiriirie hindi akahinda ukora kuonia ke haha ga Ngai gutora refu hai tathoma homa ciugo mariko mugitete igenda mikanda iria ohetwo moko na wigituikanga otauguta muhiu nayo mihindo eyo ikigwa kuma moko-ini make ikigwa kuma moko-ini make hai arafu tiga igwe hau kianda igwe tiga igwe akiona rukambucu rwa ndigiri rutari rukuru hata botige aya makomurehe mamureherehi ni ho thucioka ni ho mikanda yatuikira imagine hau megusege ni mekumweka atiri Ngai ni igite rukamburugucu ici Ngai hakikishire haria maramuthekerera hau ni ho ena rukamburugucu tandu no harugite na tutiere rukuru koguo rorania atiriri he nyamu yokite karira ndonike hau karabunda hau igatigia gipisi kiu Ngai akimenya gikiri Samson agakihuthira tondu ni akarehwa Ngai akirutigia hau nigetha Samson akaruhuthira na ni haria thekagirirwo niho hari na kiria ria huthire athire vwe wengi tamaka hau urathekererwo hena rukamburugucu rwaku gukira rukamburugucu rwao rwi hau maranyororerio gukira rukamburugucu rwao rwi hau marariririo hau niho hena uteithio waku nikio urare koguo haria athekereirwo ri niho hari no hotani wake hau athekereirwo oyo ni gana theicare marathekererwo niho Ngai ironekana au uguo ni gwekire ati rukamburugucu arwika uguo andogiri imwe tiko magutha uguo tu bagikua haria athekagirirwo niho makuiriire niho hari ho hotani ninge na theici haria marathekererwo niho Ngai ikumonia hotani no na hau wira marathekererwo nginya hawire nicio tamaka no ho Ngai ikonerio hotani hau wire niho wira wakuri akiri hori hau ni hori no rathekererwo tondu kahinda gaku ni gakinyu reke matheke no mekuona kiu maraguthekerera magikunyururia mekuona nginya gwefteria na o enyewe muone wathire vwe wengi so wimenyere muno hindi urathekererwo muno kahinda gaku gakinyite. Number 3, deep longing for change and growth. Then wakuno iguaga riri okay wina nyota ya gukura ukigwa ni uranyota ukigwa ni uranyota wina nyoteo thini waku Ngai ni ekiraga desire
ya gukura desire ya kuma hau desire ya guthii na mbere he desire Ngai ekiraga taka tone thini wa Genesis 30 deep longing for change and growth. That's number 3. Genesis 30 from verse number 22. From verse number 22. 22. Kiambĩrĩria 30 mũhari wa 22. Ũũ nĩ Jakubu ekwa Labani. Ararutĩra Labani wĩra. Labani agatherema brother ndĩrĩ kĩndũ. Na ũrĩa mũrathime ti Labani nĩ Jakubu. No ekiria titigone. Thutha ũcio Ngai akĩririkana Rakeli akĩmũigua na akĩhingũra nda yake. Nake akĩgĩa nda na agĩciara kahĩĩ. Akiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩanjehereria thoni. Nake agĩgatua Jusufu. Akiuga atĩrĩrĩ Ngai arohe kahĩĩ kangĩ. Nona auga Ngai arohe kahĩĩ kangĩ. Hai thoma rĩu aheo Jakubu rĩ Ngai nĩekũhe kahĩĩ kangĩ rĩ ekire atĩa ũyũ mai. Thutha wa Rakeli gũciara Jusufu, Jakubu akĩra Labani atĩrĩrĩ ndekereria ndĩthiĩre nĩguo njoke bũrũri witũ. That's it. Ekwa Labani mĩaka 20. Na rĩu rĩ ndarĩ na kĩndũ nakĩo. Ha tathoma hau igwe. Nengera atumia akwa na ciana ciakwa. Nengera atumia akwa na ciana ciakwa. Arĩa ngũtungatĩire nĩ ũndũ wao. Arĩa ngũtungatĩire nĩ tondũ wao. Na niĩ ndĩthiĩre. Na niĩ ndĩthiĩre. We nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ngũrutĩire. We nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ngũrutĩire. No Labani akĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku rĩ ndagũthaitha ikaranga. Nĩmenyete na ũndũ wa ũragũria atĩ Jehova nĩandathimĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ tondũ waku. Ha tiga igũrĩa kũmwĩra hau nĩho rĩu. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ njĩra mũcara ũrĩa ũkwenda na nĩngũkũrĩha. Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ ũrĩa ngũrutĩire wĩra na ũrĩa menyereire mahiũ maku nginya makaingĩha. Kĩrĩa kĩnini warĩ nakĩo itanoka nĩkĩingĩhĩte mũno. Nake Jehova nĩakũrathimĩte kũrĩa guothe ngoretwo no rĩrĩ ngekĩra nyũmba yakwa ũndũ rĩ. That's it. No igua auga ngekĩra nyũmba yakwa ũndũ rĩ tondũ ona ateithĩtie ũyũ no yake ndĩrekwo ũndũ nĩanoga. Kĩũria nĩkĩa mũndũ mũnogu. Ndega boy tarugete ndĩna atumia haha ndĩna ciana ndiramekĩra ũndũ ndĩrateithia ũyũ ngeka koguo nĩagĩa na desire. Kana tũhũthĩre kiugo kĩu kugaga nĩanoga nĩagĩa na nyota na nĩngwenda gwĩkĩra gwakwa ũndũ nĩngwenda gwĩka maũndũ ũndũ nĩngwenda kuona ngĩaka nĩngwenda kuona ona niĩ rĩ ngĩtherema. So no matter the service he maũndũ ũtageka ona ũngĩtungata hau ũrĩ mĩaka mĩingĩ he hĩndĩ kambindwo ume nĩgetha rĩu ũthereme. Ta gwetha rĩngĩ hau nĩũraria wega gũtiramakania service indo rĩigana thĩ nĩ hagabatarania ume nĩgetha ũthereme. Ona ũkorwo ũrakenererwo atĩa he hĩndĩ ũngĩkenererwo ũkenererwo woho ona angĩ akĩongererwo mũcara akĩrwo ige tiga ũguo no nĩanoga nĩ mũnogu. Tiga ũgaruga atĩrĩrĩ gwakwa rĩ ngatungatĩra rĩ ũũ nĩ mũndũ ũrenda rĩrĩ kwĩĩkĩra maũndũ make koguo kahinda nĩ gakinya baithe nĩ ũkuona Ngai ũrĩa kũmwĩkĩra hau nĩ tũkuona maũndũ maigana ũna. So koguo nona ũndũ wa mbere rĩ magĩa na desire ndigũikara haha rĩngĩ nĩngwĩka ũndũ nĩngũkinyũkia nĩngwenda kuona gwakwa gũgũcenjia bũrũri twenda kwaria na andũ marauga kahinda nĩ gakinyu Ngai nĩanjĩkĩra desire thaa ici ndigũikara haha he ũndũ ngwĩka na ndũgetigĩre kũiguithĩka tondũ kahinda gakinya nĩ wega ũmenye tondũ waga kũ take chance ĩyo ngome gũ take chance ĩyo mĩhũthĩre wega mũno. Koguo Ngai nĩekĩraga that desire in you ya kuona rĩu naniĩ nĩngũkĩra ũkĩigua thĩinĩ waku rĩ wĩna mũrigo wekĩrwo Ngai agĩkĩra kĩmũrigo ndigũikara haha rĩngĩ nĩngwĩka ũndũ na ndũkaciu. Ũũ nĩ Jakubu ti Ngai wamwarĩria haha ũguo no arauga atĩrĩrĩ nĩngwenda gũcugurĩkĩra gwakwa na arĩko kwĩ andũ marauga naniĩ ngwenda gũcugurĩkĩra gwakwa. So ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno no ũcio nĩ ũndũ wa nĩ wa gatatũ kana wa kana wa kana barũthi na haha nĩ hega mĩrango yanjagia kũhingũka. Doors opening unexpectedly.
he mirango yanjagia kuhinguka we mwenyewe utekwiregereire na hari okugaga ukona atiri he mirango ukona njikarite uguo ri we hau kuruta wira ukona haya hena ga chance ukona hena ga chance ungino tumira guturahinguka na ndukuhoire we cirie ngai ndo kuoni atiriri ni opportunity ndirakuhe hello ndurerwo thoma thini ofuku ria Korintho mbere 13 muharu wenyanya uria Paul ugire so ngino ikarite uguo he mirango ra kuhingukira haha kona na mbere ndirahingukaga we nikahinda gakinyu oya kanya kau ora nduraraginyo ni brother ni cenjirie kwaria niki murango ucio wahinguka uguo niki katari kahinda gakuo kinyire na hata kujikara hau na kahinda gakinyire gakohituke Korintho wa mbere 13 mwaru wenyanya na wa kenda Korintho wa mbere 13 mwaru wenyanya na wa kenda no nĩ ngũikara gũkũ Efeso kinya hĩndĩ ya Bendegothito tondũ ndĩmũhingũrĩre mweke mũnene wa kũruta wĩra mwega ũrĩ na umithio ndĩmũhingũrĩre kĩ mweke mũnene wa kũruta wĩra mwega ũrĩ na umithio no nacio thũ nĩ nyingĩ in fact yagithugu koja ngenagia bro tanu gititiriri a great door ne higukite guku no kwina bara from the so the case of Joseph ri ino me had ho athi gwa Potiphar ri akoraga kunetikirika athi jera ri akonetikirika so no kore hando hathe urathi ri hena mirango ra hinguka ungena hingo ciothe mirango ra kuhingukira oro uguo ono taresi regirira he undu ngai arakwira huthira kanya kau na hendo toguo turuga hendo mokaga thino mutorero waku ukona mirango ra hinguka uguo kana ra hinguka uguo ni hage kanya uguo nawe mwenyewe ri ni biashara ni bidii desire kuruta biashara ona wanagiita kumbesha cia biashara no he mutumia makagia muno mutumia muzinemu aiga Elisha gwake ri Elisha arigiru mundu tauni yaheire irio ni ngomire gwake ne thondekire nyumba ngumuhe ki akimuria atiriri ngwariririe mbere ya muthamaki kana munene wa mbote ya itari ngwariririe wa guku ndira mafatara niguruga ndira mafatara ta ndamafataraga taronaga ena indo arafatara muthamaki wake arafatara commander wake akiona ndira mafatara we wicoka gukira thungara guya meka mugwanja akiro athie hithe kure kwenda kuhitha kuri Afilisti ino menya gicoka mandiko mugiti athia gwetha muthamaki nigetha mucokerie mugunda wake na ni ritwa atiriri aririo ku muthamaki no akiona ndiramubatara hindi yo na baidi na kana gaka kariho ari kahingoku no we mwenye kahinga gukire ndume na tumweke twakuruta biashara mahigire kamwe kene kahekonekire ukihinga gukire kamurango ngai ahingurite ya guthie na nja ukiga ndie ciretie tha ici niguo ure ngangana guthie na nja na hai na murango ahingukite guthie na nja wari mwega ukiugino kamweke ngai ahingura menya ngai enda utore vo eyo ni saini ngai enda utore vo ngai enda kuhingura miakoro ugu he mirango ngai ahinguraga tondu hena chance no gya kumenya ri okora kamwe ni kahinguriru na ni gakuhitukire na kari ho nigetha ukahuthire so opportunity cia hingurwo cirore wega muno na waga kuona gathie matata gwetari ka bro waga kuona gathie ugacoka ugabatara after miaka igana ati kai tamaka kama unia nyendaga tamaka kama mapa ari serious kama ni ahikanirie gutire kama ungi urakuria ukambia kungangana na hindi ndo arahinguka ndunganganaga ko mirango yake ndunganganaga ndunganganaga okara ginya ni ureterwo wira kejiguo guo he mwire tu ke huthire tu ke taonema ke digwo taonema anganganire undaratira mahoya haka tohoya mahoya no marunga kihoya no garwa mwire tu uyu ngai rora kona no ginya be atomengangana ringi uguo ta okite na ndakure testimony okite maita kadha kanithaini oka kanithaini tukihoya ngai akimuhe murango kiona wira mwega ti akirakara kirisaini ningi ni oneta kundu kungi akirakara kirisaini kundu kungi akirakara kirisaini kuigana ru dada yukirie mahoya ru ajira muhuje ndikora kana ringi hoera Ngai nake ngai ni ngai ngai mane ngai na ni ngona pio ani kone ngai nigeba kumuhe mweri uyu kana meri igana ambe amenya atiriri kiu urona ugakihuthirio karisaina gogo tono warakara kwi andu marangangana
mathi ngurungi ni kuhoya nigetha mamugire chance ĩyo na wĩra heo chance ĩyo ka kũmĩhũthĩra tamune sister inumia kuna ndo maana chance kwĩrwo acio hea ngiri magana maigana we akaheo mbeca njega nditũ so akari saini tene arakara thaici arang'ang'ana tũhoe ruo noko ti wĩra ũkinyĩte hau onoko wĩ thĩ tondũ mũrango ũcio warĩ ho no ndaũhũthĩrire ũngĩrwo mũrango wahingũka nĩ kahinda gaku ũhũthĩre ti gwĩtĩkĩra mũrango ũcio kang'ang'ana atĩ wethage barothi nithania na kebasi agawende na kwina barothi akuithania kebasi ũkagũcokia ngatho koguo nĩ wega ũngĩnũmĩra gwĩ kĩhiko korwo ũguo kahinda gaku mĩhũthĩre wega mĩhũthĩre kenjeri wega we kai ndũhũthĩre wega tondũ he hĩndĩ ũkahoyaga mũrango ũcio ũhingũke na hĩndĩ ũragana mũrango ũcio so ũngĩna tũrahinga ũguo twanya mũhingaga ũguo hũthĩra bũrũthi ndihũthagia nginya ũkaga kũhunjia no hũthie ũkaga kũhunjia ũkorwo nĩ mũrango ngahiũkĩte gwakinya kahinda ngetha bũrũthi ndũhe njoke YouTube hunjie ũrĩa waheaga na nĩ kanya Ngai ahingũrĩte ngĩa kũhũthĩra we ata ugakinya kahinda tondũ kũrĩ mĩrango ĩngĩ yũkaga season ĩyo atĩrĩ bũrũthi ana hey ndahũthĩragia station ina tene mĩaka mĩthiru nĩũririkana piũ ũhũthĩragia kũu piũ tuga korĩa njũĩ thaa ici kũrĩa njũĩ thaa ici nĩguo ndoĩ hĩndĩ ĩyo ingĩrĩkũ by the way ingĩrĩkũ ona tarũ kanya gũiga kĩhũthĩrire ona ingĩ akahũthĩrio kana Facebook ingĩ akahũthĩrio kana ndari na testimony nyingĩ mũno bũrũthi ndari na kanya ta gaka twathia tũgaciheana tũgeka atĩ ũguo cikorĩra oro ũguo hĩndĩ nĩ testimony cia hinya hĩndĩ ndĩ na icio tiga ũguo na tũraria ũhoro wa radio ya countrywide ndĩaria ona makiũĩ ona tiga ũguo haha kahindi no toka kĩgoco rĩ toka hunjia nawe rĩ nĩ iratinagĩra na Facebook Kũmani YouTube yakwa yaumire hau ini kĩrathĩra opportunity ini nĩ ũmũthĩ tũrahũthĩra that's a point rĩu twarĩ nawe nĩoka kũhunjia na hebu hujite kũgweta haha ndarigwo nĩ kĩratinda kĩgweta ũhoro Facebook tondũ ũgatinda kĩo nĩkĩ thiĩ harĩa Facebook yakwa karigwo karĩ gani ndahunjie Ngai ũke gũkũ ũngĩ kumbe nĩ mũrango wahingũkĩte na ndiamenyaga atĩ hĩndĩ ĩyo bũrũthi nĩ gacoka ume handũ hau kanya kau uko ndũĩ nako rĩngĩ na kamũrango kau karĩ ho so nĩ wega ũmenye wega ndĩna kwaria ha ndaria na example yakwa nĩgetha tafadhali ũhũthĩre ũguo ndaria kũgwĩ seasonal doors cingĩgũtwarithia mũtũrĩre waku wothe ingĩcenjia waga gũciona season ĩyo ĩhetũke ũtũgana rĩu ndĩretagwo hana rĩu ningĩruta state house nĩgũtige kũnyoraguo mũnyoraga atĩ ũticage andũ ũkamoria nginya ihũa rĩrĩa wetĩtwo narĩo ti ũkĩona hambe ũgĩtũkenja bũrũri kidogo harĩa ũkĩmothe nĩ andũ anini mũno tũngĩkanja ndege nĩ atĩ marona niĩ nĩ wethĩtwo ingĩrĩ mũndũ mũnene bũrũri ũyũ he mũrango wahingũkire na ndũhũthĩrire tũkũhe mũrango mahingũkĩte mana ũndũ wa ũhũthĩra nja wa kĩwendo rĩ ũcio wathiĩ wonaga thate nĩ wendo nĩ ahĩtũka thate thiri mũhunjia hoya rĩu biũ ririkana ona ũrĩa itarendaga rĩ njĩka atĩ ũgĩthiĩ kũmwetha rĩ bũrũthi ndikwĩraga andike nĩ mũndũ wahoete aroterwo ni ngĩmenya rĩu ũcio nĩ akinyĩte rĩu he season yahetũkire rĩu nĩ gũforce ndikwĩra he ndanda ndũĩ mandanda yanyendete ciiciarĩ biũ nginya cenjirie kanitha kũrĩa athomaga nĩgetha ũke thomage kũrĩa hunjagia hĩndĩ menda ndiokete taũni ndarĩ gĩcagi nginya kũrĩa hunjagia tondũ ndanjĩtie kũhunjia macekondarĩ tene ndeta gũthiĩ kũhunjia macekondarĩ rĩu yokire kũu nĩgetha ndĩmĩhikie maya nyendete niĩ ndakĩmendete ndakĩrĩ no ngĩndendete rĩu hĩndĩ ya
twahetanirie no uyu ri ngiciria sa uria njui ni anyendete niwe ngomiti ni ucio kevasi ora thimu ngimwita kimwira tiri tucamanie Ruiru ni ucio gucamania Ruiru ngimwira ni ndigwa wendo ri ri gwaku hindi waro we stage ya kuni weraria agorire atia ando waro thiori ajire ndena muhitwa ndarite na Ngai we ni oi piu ni kwendete na nima ni njoi piu na nyendete piu no mwire tu kwenda ni tumenda menda mundu fiu o mendaga na ngoro na meciria mundu mendaga ngadika na maitho no ni ndari kou ciko riu ri kina yathigire ni uria njirire akijira ni ndaina muhitwa na Ngai ati ni ona ngikagwo nyume kwa Ngai urio ka break virginity yakwa no ukahikia ni na break yo hwai oi no kumete ala korea twali lukiri batiri mamwathani na nyumite gicagi ngarehe ndanda Ruiru Kaza wakwero gorire urumenya kana ciagicagire cia civaga orire warikia kuri habiru paso godino kana taro ego bakoro bathira hija ruko ke mwana ume giruka kumbe na ndande rari okari gwatiri kumbe ndande rari imite mana ni oi na bora imite ni ndo waku niakuranie ngikigerio convince dada ona kono orekire ati hwai ni no gwendete ndiria kwenda tando ati we virgin acha kiri convince dada kijira sa ni ndiria kwendete no hindi ndiria connectia we ndori kanya kaundu na huthira season dada yathirie uguo season yathirie utuku baire dada yo kuma hindi ndame miti ringi ndio yathire ko baire season yathirie utuku ucio mutano na mwana ni season yathirie ta Hawaii mukira no mbuthi yule niki Eunice Macharia rauga we Eunice we niki daria we arikaria tere ndataitha ndago yana no riu ni ukuheana hii mwire tu riri uria na wanyambura mwire tu ucio ri ni herete muno yes to ndari na no na mundu ngi uria thiria kigia mwana okay ma akinjita gikaro kuherera kai kwa mutino kana gake gagikua agicoka ringi akinjira kana ni karakuire ndoka kuherera i riu ndikire kinya na mwana ndikire kinya na mwana riu ndi serious gogothia atia oye je ne ko ha thali ya raide hajokia kora yuvuno mundu amenyere gukurana ihinda ria kinya tondu ria hetuka we iria tigo cerie tiere ruga ati muti mugatoni Ruiru te maundu maya matie nginya mutungatiri kanya ga kuhituka ni uguo yes so koguo hembera go hikukaga na ndaikarakara hau tafadhali tando kwi andu merago mahingukiire no ni maraga kumihuthira na he message ndona ndikuri athie ongeresheni mayangu alito Jobia 30k 10 years ago akakataa Osoka ugetha mekata 10 hituku
Confession day. Mira ngone ngiana hinguka. Ona no na matutha kira hava ruthi. Marauga yao. Marambia confess. Wewe confess ya. Maji kuwe ni he uyu wana hinguka. Ngiuigino. Ai. Odo sige faruthi. Increase spiritual warfare. Yes. Hede opportunity ya kwikinyete na kida kwa kinyete either ka breakthrough kana modo makukwagerera bara cia kiho ni cingihaga muno hoto ko ginya taxi ri gukoro iroto-ini ni very strange urageria gwitwo tuku urona ndo maragutengeria urona ndo marageria gukwoha bara cia kiho ni cingihaga muno ndukariganirwo ugithoma rukari kuma kumne da tori na no wega ya kaugo nigetha hote kuhio maundu maya ogitha maruka ici 10 kuma 13 tukinye 15 ri Jesu no me atanambiriria utungata ambire kugerio ni saitani atambite kwambiriria utungata ambire kugerio ni saitani nagerio ni saitani atoria ri bado kumugite aumire weru-ini ena hinya roho mutheru wa Ngai na immediately kuma hauri ngumu yake kihunja so yahunjire after kugerio ku after ukorwe bara-ini ya na musukani weru-ini ri niguo cokire ngumu yake kihunja na akenjia ministry so tondu koba guka bara cia kiroho hindi iria kanya gaku ke hakuhi so Ngai angimenya kana ngoma ngi understand na ria raisi Ngai ne kahinda gake akurathime kana wonekaniro ngoma rehaga bara ginya ndai muno tere cioka gwaku wona igioka ginya andu matari mahuthika guguikeria mahoma guikeria tondu ni kahinda gaku akinyu wonaga maundu macio moka uguo spirit warfare na ingihaga muno hindi yo no ge okoro very sensitive no wicirie Ngai ndaragwiciria no mwe no yungi tondu ni kanya gaku akinyu nekio bara ya kiroho ingihirio uguo ondo cio ngi ni kwa kuiganira na ni hao tukuaga riu ni kunoga ni hari ori dissatisfaction with your present situation ukagwa ru ndiraiganira na haha no ginya nyume ha no ginya ndo kiria ha ni ngona guthoma buruthi thini wa thamaku wa keritha thatu muharu mare kumugite atia athamaki wa keritha thatu muharu emwe ndo mundu haina nima mundu ni nima ni bara cia kiroho cio kagai okay go ginyane hede orenda kuona wera niguo ginyoreta witiro hede orenda kuhika he mahoma ndo kama nawe na niguo orenda kuhika thamaki wa keritha tumuharu wewe waza ndo imagine muta mijuki na hide ndekinyo coke watengerio ni elephant akora umba hau ri boge eyo ni saini fio kajwege kuruta handu ukoretwo miaka 20 yes handu hau hatia guno ko hakenderio imagine no tulete hau igata bio no kana mutigacoke mugunyitwo no ni woreherio ti acio ngi Orato irathimo-ini ciaku no ureherio Kenya nginya uraraga borithi riu ndeke iyo kai mundu tondu nie ngoma uria anjikite kuga ni Ngai no nginya weherithia nginya ngi na actually niona ni makaga tondu riri rimwe he maundu ihinda riaku ri kinyu urithagia kinya ria mwenao ndi to mareherio no ni ureherio kazikarage hinde ya sinagwo ri kandu no orto guzikiragi na ni Daudi na ina magana macio na uzikiragi tio thina ni David thina tando tha icio ri umenye hindi ara fiti kundu kuu ri Saul ni kuragwo roragwo koguo no ubati gukorwo athie kuria tondu we gitini kiriku no we haha hagi sinu hau zikiragi nigetha ingato hau atoro hari he hake riu ri ginya aya mari nao ri indo cio cio irwo hau sigitaho atumio magitaho hau na ciana cio igitaho hau thina tio ni umari nake tondu abati gukorwo haha abati gukorwo Hebron no we haha ungigicinirwo hari wikaraga tando we hari hatariho na kinde ka hau ni gakinyu uthie ucinirie itura endi ukeherio we ndirauri atiriri we haha Jesu aciarwo ri gwatangathirwo ciana ciaki cia tuhi thua meka igana iri cieke atia ciuragwo koguo kwagire mathiko ni tando wao so kuhe ciana stari no ndo ciahetie cioragirwo tando wa appearance ya Jesu tu don't joke presence ya Jesu guciarwo hetwa na twakuire tando he mundu waingira guku urarehe honokio twana tugikua we
Athamaki wa kerĩ 6. Yes. Mwarika Kemwe. Na rĩrĩ ĩra Elisha atĩrĩ thirito anabii aya marĩ arutwo mathũmbithagio nĩ Elisha magĩkora Elisha makĩmwĩra atĩa rora handũ haha tũgomanaga nawe nĩ hanini mũno nĩ hatũnyihĩire mũno twĩtĩkĩrie tũthiĩ Jorodani o mũndũ witũ akuue itugĩkuo na ũtwĩtĩkĩrie twake handũ ha gũtũũraga kũu koguo maenda gũthama harĩa marĩ mathiĩ kĩ ti Elisha wona nĩ arutwo ake makora Elisha mamwĩra atĩrĩrĩ nĩ twanogio nĩ haha tũrenda tũthiĩ tũgatue mĩtĩ twake hangĩ aya nĩ andũ manoga kĩũria manogirio nĩkĩ so nĩ gũbatie ũkorwo kwĩna andũ maranogio handũ ha gũkunderera rĩ tiga gũtũra handũ ha gũkundereire thama aya nĩ andũ manogio so ũngĩgwo nĩ ũranogio nĩ harĩa wĩikaraga rĩ nĩkĩ ũrakwĩra nĩ kahinda gakwa thama ũngĩgwo nĩ ũranogio nginya harĩa ũrutaga wĩra rĩ nĩkĩ ũrakwereria thiĩ harĩa no hane gũkombora ĩni hagĩkinyihire na tiati ona ndũngĩhota kũrĩha nyũmba ĩngĩ hau igũrũ ona ũngĩthiĩ nyũmba ĩngĩ wongere na ngiri ingĩ no hote kũhandũ ĩni tondũ rĩu rĩ no hote kũhandũ no ndũreka atĩ na nĩ rĩguo piũ nĩ onogire makũria Elisha makiuga haha rĩ nĩ hatũnyihĩire reke tũthiĩ tũgethe kĩmbaũ na mĩtĩ nĩgetha tũthiĩ twake ti gwacoke make hau make Jorodani so mendaga gũthama na nĩ mamenyete nginya nĩ ha megwaka koguo mathite maga spy makamenya tũgwaka na nĩo manogete so ũngĩgwo kĩnoga nĩ harĩa ũrĩ nĩ message kahinda gaku nĩ gakinyu yes na hau nĩ hega we hau hakũnoga rĩ ũngĩgwa handũ ha itũra rĩrĩ nĩ kĩrire gĩcagi mũno ĩtarĩ na ũndũ ndĩreka ndithiĩ njige nduka harĩa no mĩtĩ ũgũthiĩ gwetha na wĩige nduka hau arĩ hau so ũngĩgwa nĩ ũranogio nĩ harĩa ũrĩ nĩ kahinda gaku gakinyu na tiga kuoya rĩngĩ hau oya ikinya ndũkeyoe ũndũ ũcio ũngĩ urge to pray more intensively ũngĩgwa thĩinĩ waku nĩ wekĩrwo anjia kũhoya mũno ti ũrenda no nĩguo nginya ũigari-inĩ nĩguo nginya ũgĩkĩrwo mahoya wĩmenyere mũno tondũ nĩ wĩkĩragwo anjia mahoya mũno hĩndĩ ya kahinda gaku gakũhĩ ona tu ũrabanga programu ũrĩguo nginya wĩkĩrĩtwo wĩra-inĩ rĩ nĩguo tũkũhoya nĩguo ũkĩenda kũhoya mũno hĩndĩ ya kahinda gaku gakinyire ririkana Roma 8:26 maandĩko maugĩte atĩa roho wa Ngai nĩ watũteithagia kũhoya so ũngĩgwo kĩhoya tiwe roho wa Ngai aragwĩkĩra mũrigo ũcio wa kũhoya tondũ wenda gũkuonia kĩ he ũndũ arenda gwĩka na no kinya ũndũ ũcio ũmbaki na mahoya tondũ tũgire ona Elijah nĩ gũkura na Ngai nĩarĩtie Ngai nĩarĩtie no ndogire ta Ngai nĩarĩtie rĩ nĩ ũguo nĩ kura o hĩndĩ kwĩyuria rĩ as long as Ngai nĩugĩte rĩ nĩ yuria anire kene maina gakarimeri kĩrigo kĩrĩa Ngai augire nĩ gũkura rĩ akĩanjia kũhoya Mwathani ndahoya kura na nĩ Ngai uga nĩ kura tiwe wauga nĩ Ngai wamwereria thiwe ona nĩ kwĩ Ahabu nĩ nguria mbura no na Ngai arĩtie nĩ ahoyagĩra kĩrĩa Ngai arĩtie so Ngai nĩ wekĩre mũrigo wa kũhoya nĩgetha ũhoere ũndũ ũrĩa arĩtie tondũ ũndũ ũcio nĩ kahinda gakinyu koguo nĩgetha ũkinyanĩre no ngĩgĩkĩrwo mũrigo wa gũkĩra nginya ũtukũ kũhoya tafadhali dada ũkĩra hoya mũrigo ũcio ũrekĩrwo wa kũhoya tondũ hena ũndũ mũkinyu kwenda bũrũri marahũragwo na magacoka toro magakoma na nĩ kahinda kao gakinyĩte ũkona kĩũndũ kĩahanĩka karigo nĩkĩ na Ngai nĩakwĩrĩte ũkauga ai tamakana Ngai nĩanjiguithagia hoya na haneho kehutia honoko ti mũno ndĩraria Ngai nĩ wekĩre nginya mũrigo wa kũhoera Kevas mũrigo wa kũhoera Barothi to nginya mwĩre hĩndĩ ĩyo wekĩrwo mũrigo ũcio immediately mũhoere tondũ ndũnamenya wekĩrwo mũrigo nĩkĩ tondũ thĩinĩ Barothi nĩ mũru mũno andũ makorwo makwĩra ndatamaka Barothi-inĩ tamaka no ndĩrahetwo mũrigo wa kũhoera nĩ ũrahoire tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩũndũ kĩũru kĩhanĩke ũnjĩrage nĩ ũrahetwo mũrigo na nĩ ũretwo ũhoere hĩndĩ ya kĩhanĩka it's too late tafadhali aikoni weretwo na ndũnahoya ndũkanjĩre kĩhanĩka reke njikare na kĩo ũguo tondũ rĩu rĩ ũranyoria atĩrĩrĩ ndũnahoya so woni ũndũ tafadhali to wa Kevas kana wa mũndũ ũngĩ mũhoere atĩ tamaka Ngai tamaka ũhoro ũcio ũrĩ naguo haha Ngai nĩ arahete nĩkĩ ũrekire wahe ũhoro ũcio nĩ ũrahoire hoya immediately ona ndotara kũnjĩra kaba ũnjĩrage hoete no ti kũnjĩrage tamaka nĩ gũgũthũka
na we nĩ waheo ndũmĩrĩri mame Frothi ũkĩheo ndũmĩrĩri Ngai nĩ amenyaga we waheo no hote kũhoera nĩkĩ waheo. That is it. Assignment yaku. Assignment yaku. Nĩyo na wĩre voine yo. No tondũ kwendaga niĩ rĩ nĩ niĩ ngĩamba kũmenyithia. Na kwenda mũndũ ngene ngĩmenyithia. We wamenyithio tondũ wĩna capability ya kũhoera ũndũ ũcio. No waga kũhoera no wokorio. Tafadhali arĩa mũheanaga ndũmĩrĩri. We waheo. We nĩ we wĩhokeirwo ũhoro ũcio. Ũtanaboka gũtokora rĩ we nĩ we. Tondũ kwendaga kũmenyithio Frothi. Nĩ ngĩrie Frothi. Direct. Ndirwo hoya ni hoya Frothi kundu na heo ndomeria ya kuhoera ri Ngai agakuhe niki tondu na ringi hindi yo ri tuwe wina mundu maingiri kindu kuhota kuhoera no heo haha heo Elizabeth Wacira haha tondu Ngai ni ona atiri Wacira ni kuhoera no ti imagine no he ndomeria yakwa agujira na mutungatiri hoya tondu hondo ndironire ni tinie ni ndirahoya no we oraheirwo ri tafadhali we ime na ndukucigana tondu o mundu ari o level yake mundu engirisi yake he undu ni hihi hoyagira na muhingaga no we wa asaino ona kaundu we ukagathirite indi so ni ndietekania na Elizabeth Wacira ni ngona problem Frothi ni ingeheo ndumiriri nginya ya bururi ya mundu fulani nditinyara kumiaria ndiciragia ndaheo niki nie ndaheo niki nie tondu Ngai ahe number 1 tondu niona nie he handu ingirogoma ithenyaini so nyambe ndoga ithenyaini that's one thing kungikinya Ngai ni anjira riu tuhoe na Frothi gwite Frothi ni ndaiguthikari na murigo tuhoere Lucy Kimani kungikinya kahinda Ngai ni njiguithia tuthondeke riu tumuhoere twita kanitha tukuhoya twita kanitha na tuhoere no issue ni atiri Frothi no heo ndumiriri ya Kebas ucoke ruguka kuga Kebas aga kuhoya nigo guthuka ru Kebas ri na rĩngĩ na ndũmĩrĩri ndari ri niguo yora mwende ru tafadhali ndwĩke atiriri ithe nduheo ndũmĩrĩri mihoere aikuru no werwo ukore Kebas ri no mwĩre ru ahoe ri ru kora Kebas mwire atiri ni ndira kuhoera tondu undu uyu na ndiretikia uria Ngai anyonirie undu uyu ni tukuruga reke tunyitanire mahoya no ndugoke kunjikira ninge guoya ati we ino ni ndumĩrĩri ya Ngai ona ti yaku we ni veso ya huthi reke tumĩrie tu ino horeri tumĩrie kiria Frothi ndina undu ndiriguitheka Ngai akikati undu utari mwega ngo marabanga na undu ucio ndirahoera no ndirenda gukure nigetha tuhoere undu ucio nigetha Ngai ni arigwithiri no kundu ni gwithio unjire ndukanjire tondu he maundu Ngai aragia maku uhoere ni kurikana thini ibuku ria kuguriria 10 mandiko mugite Johana onirio maundu mangi na kironda kandike macioni make tondu he maundu Ngai akonagia maku personal we no ndiri namo ndukagurie ona Danieli ri akerikero na kirohumbira macio macio humbira tondu he maundu mataragio macio no makuhoere no he maundu hoyagira no kero warie he maundu ru he gukero thiure mundu ucio njira ciake ni cithukite no ni orite njira kiria acoke haha nigetha maundu meke atia ru iko ni wero ni tondu maundu macio ri au athi na thina koguo no wega kumenya hau ni ha na kumenya ko ungigo ni wekiro murigo muno wa kuhoya he gitumi kaida gako ni gakinyire kiwekiro guo undu ucio ngi kaida gaku gakinya he boldness cio heagwo na hinya wa ku make decisions ingi life altering decisions and boldness ukona hena matua mangigeira guteithia gutua ni ta hato kugaga Esther Nyamwari 16 hindi akanya gakinyite nigetha andu aya hundi getha mahonokio no menya ugiria atia ndenda gukua ni ngwe riu matua ta macio ni makaida gakinyu ukigwa ki boldness kingi ukirwa ai tarutawe ri boldness ya kuma kigoco ri warutire ku ukera show maini ego twarete itumite umenye kane ukaora so ta icio ugevuta usambo cio warutire ku Adiale hapo. That's the thing, you see now. So hena boldness yigyo heago. Na dia ngangani. No. Ni kwehera. No tarariho. No. So ko hena ke boldness ke gigyokaga. Hede kaida aku akinya. Ora make decision and makari wa Ngai. Ugeka uguo. Ukatiga wira.
ugatiga ira tocio woi we Barodi ni gwite Ngai wega tando he power Ngai ekira thini waku wa gutua matua no sabo taramenye kore hana karigo mundu ci ai eko ugu atia atua matua macio ai auga pio auga hikio ni ucio that's it boldness yo okay we no sabana ukonanagia kahinda kau niko so thiri wega muno undu ucio ngiokaga ni receive divine revelations and directions he moguri ukoraga nginya ideas ukaje kuigwa ideas cioka to nginya na ngwenda ndari haha to nginya ukone kiroto wona ndiruga nginya hotheke kiroto no to nginya ukone kiroto kwina revelations ciokaga na ideas ukaje ku hena ideas ya biashara cianjia guka hena directions cianjia guka business ideas cianjia guka ministry ideas ukona ni cianjia guka hena cio neki waje ukona cio so hindi yo yoka ufatie kumenya niki gaka niko kaida ungigwa hena idea njeru iraje guka na ndureciria idea icio tafadhali that's the time mogurio mere taru kira mundu teje kufuri hinde yake akinyire gethe umekwa rabanire no me hairo idea ki ya guciarithania tumitia tunure atuikie maini igethie haria kunyu mai mande kumugite cia haitanaga hindi yo ikaroto mai tumite turia twe maini igaciara cina madwa na mande kumugite onire kiroto-ini so kahinda yake akinya kuma ri ngai amuhire kioneki uria gutherema na tumite so nawe ngehero tumite twakure gutherema na tuo ri huthira tando ngehero tumite tu wage kuhuthira okara bũrũri ni ahuthira no niguo thina futhi kondo mahewa idea biashara na kile kaone akinyuka biashara magathi kumeshare na ndirigwa ta haria gikomba ri ta nguiga kindu kina mbura gathie kaiga ugo mundu ngeneiga tando wa share kwi mundu ugwetereire tando nake ringi na mbeca ni idea tari katora maburi maga no ira kiona kigia kwa ai ni rwimbo rwakwa na ndowe wathire utarukondete ugethi kumuinira ati ndina rwimbo ndira kuruta ruhana atia na mundu ucio nake ni andu aria sharp tutimonete guko online mundu akirira arekondire rwimbo rwakwa niki tando we wahirwo idea ukiake murutithia wira ugethi kuinira mundu rwimbo tainite kakuine gundu kwizire rwimbo tainite karuta yako ino hwainde aikore ukufa ni dereva na maganga rwa tugiro immediate riri so tafadhali ungiguha idea yoka menya ni kahinda gaku gakinyite kana ugurio woka ona ukikenje kurota iroto ona nginya wigete nduka ona andu ingi thaici maira mena mori makionire kiroto-ini gukire ndu bũrũri ici turareria he undu ngai amarire nginya kiroto-ini no mari ona guo na mena mwaka mugima na mena guo na ngai niaririe rukiuria undu ucio agakwika niki ona ukaheo mbeca no ice gutira kwira atiriri undu uria wari na bata na he handu ngia gutwara yes tando waga kuhuthira ni uguo ukoiga hani ngani aroki ku supermarket orira piu ndirabanga tamakati go undu ucio urari haha ni ngionetio kiroto-ini maita me piu ona tigo uguo ande akona hawiga tamakano hodire da kuiga ngai aheteria muno niwe wahirwo idea yo ukiheo guo ucio ukiheo kiroto kiu aikoni wonirio urugame MCA rugama tia kuwa ngarugama rugama niki tando menya kiondu kiu aiko ngai ni akonia na kurere 2027 kituthie kuo tando waga kuhuthira kanya kau kuisha undu ucio bũrũri umenya kahinda gaku ni gakinya strategic divine connections strategic divine connections he connections ngai akuheaga irakwareria ni kahinda gaku strategic connections icio kana ino nira nitura handu hana ino nira nyonia okona kinya ndoro nyitana nao ri kuri andu mambia kwi associate nawe ni thari kia hinya na ni andu anene karigu niki andu amarandambo kanduikite u ndukana assume connections si huthire wega kejuga rege si huthire wega tando kwa hindi itagakorwo ho
hena strategic connections tataru ndena andu atiriri niguo ndiriri andu nginya muthenya wa ira ungithoma Mariko 11 hari we nginya wa inyari kana gabunda gaka karathitwo ni gakua Jesu ri he uria Jesu aritigoria kana Ngai aritigoria ko no kahinda gako gakinya ri gwatumirwo andu aya mathi magakohore so gwatumirwo aniki ta kahinda ni gakinya kwe andu matumagwo muturire waku ta udakinda gaku ni gakinya makurute refoyo magatore refoyo no engi makurikia hau magutwara refoyo engi mathie so magioka urigwo ni kahinda kau oguturoriraga na aria mari moke maguteithie ni mokire no otamenyire kwifosage kuri andu aria matario andu aria mario no amaciumire yes so hena andu Ngai arehaga ni tando hena gitumi kaida aku ni gakinyu na mundu wothe borothi uka thini wa mutoro wako kana waku oka hena gitumi na mundu wothe ora dropo adropo hena gitumi Luli, waya gosha ni we. Ade. Aloma si jia gosha. Gosha ni ndona kirathi piu. Anyite maundu nginya gakiria. Kinya example citari direct. Wacha huha connections. Shirari kena wega na example ya Goshen. By the way, how? Mundu ni akorane. Andu getha umage. Na mage agotiga we position ete omagethi. Tasokera rigi. Andu getha umage. No hende makurehire hakuhi. Mago position. Krea opposition ka. So kwe andu farothi daici connections iria menacio nigirwa amareria kanya nega kinyu mihuthire wega niguo ndira kwareria huthira connection iyo wega tando he hindi ukamietha we hinge andu kamiage wanaona nginya wa moyo kuna connection nilipata hapa karibuni si kuitumia vizuri Tamuthomere kuna connection nilipata hapa karibuni si kuitumia vizuri once in a lifetime moment. That's the thing. Nikienda imeenda na tawa moyo kwe andu ingi haha sure mena connections taru na yako na friend yake mihuthira wega muno ndigakorwo ni kanya keho njage kuhuthira ngagocaka kumwetha na hindi ngamwetha ri ai na mwaturana nake na ndwang'ang'anaga kumwaki tigo twakoragwo nake haha uguo so onake no guo ndimwiraga huthira rethere ndiwe gatundu irahota kumwaki yes ndio kamwetha gatai na kumwaki sokera hau nigetha he andu rariria haha uguo uhuthire rethere ndiwega ndio tu nawe tundu he hindi ukamwetha atari nake ukarigwo kumwiki mini connections yothe Ngai akuheaga Ngai akorwo agikwira he undu Ngai endo umenye na he ikinyo rendo kinye ugia kumihuthira wega ugutigwo kirira na farauta ndona ru uria kinjira matha makon mathira ri tuna ni Thursday tukihoya kitoe mothe ntwagutia ni tando watha ciaku ni tando wega waku ni tando utugi waku ne watwariria na njira nene gukura na kahinda gaito gakinya mahinda mangi baba twanekora tutamenyete kahinda gaito ni gakinya tugastura tukang'ang'ana na ni gakinyire mwathani tuteithie ku discern mwathani kahinda gaku marefo eno guthire fo rege kwi maundu mokaga kwi na science yokaga iratonia ni kahinda gakinyu mwathani twagutia ni twakwambari andu aya ni meguthie to the next level to muthamaki ni wikaga ni meguthie to the next level tando we no wambaranagia ni twagutia ta muthamaki we uri tugi witu uri hinya witu uri maigania maitu ni twakwambari tando we no wege gitu na gutirio gitawe fafa ekana yuri kwagirire ane maguthire fo wengi to ne mekomenya science ici thino miture yao thini warto Yesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 hai githomo kio muthi twathoma double lesson ni double by the way thari mbere na ria keri double lesson na maundu mo tofauti no ne maguthia makahatha maraingirana yes wow that's amazing. So ati Susan yuga connection yake na Farodhi na by the way tareke ndi mwire yes
he hindi andu manyotagira mundu ungi mateithie kugura buroti Kenya na mundu mangihota kwihoka andu ari othe in fact ndumagiro mbeca ndio ha ni andu magaga andu mangitumira no riu macitumaga na ngacikinyia makahota ku invest Kenya ona huthira riri andu mangitrust huthira kiyo kiu andu mangitrust na mbeca ciao tondu manatumira ngi igathi andu aria mandumire mbeca ciao more than kada cieta 40 tu he mundu uyo milioni tu endia wike yes more than 40 or 50 million magereirie moko-ini makwa matangihotire ko invest kana gucigeria Kenya kana gutuma mbeca Kenya no ni matumire na ngikinyia huthira kanya kau wega that's it kuri mundu umuthi uyu uigithitie gatiri atangiagurire Kenya ni undu wakwa kuri mundu wagite andu mangimwenderia ngamarehera andu transparent andu maraheana taito makaigithia na manogete ni kuigithia andu mataratunyana that is it riu huthira ikanya kau wega reverend ndari haha huthira iriu aya ona ikanya kau kwi hindi handu twaturaga radio-ini no mutingihotie kumukinyira no Ngai akirehe kanya gaka mwi kuraihu no ni muramuona na akamuteithia huthira ikanya kau wega nuona we ngwiragira buroti kuri guothe twendagia no gatika advantage ya kanya kau ati umuthi ukonze gitamburukira tamburukio wega ukona no getikie no kagura no karinga na andu megukuheta itu ni ari angi mararira maratunywo taito menya kanya kau huthira kanya kau na no ugaga ni gina tadu no kona handu rero broti uge kugura kanya kau he hindi ugenda broti wa hau that is it hau huthira kanya wega na Alfred yoka ha ni gumwira irandu ya mahuthire kanya wega tondu konze he hindi ukaga opportunity ya kugura tukomba guikiria tutanaikiria ni wega urute ofaringi yaku before tuikirie na nambere yo kuhuthira ni 0726 511 792 0726 511 792 iyo ni nambere yo kuhuthira kuruta offering tu ni hida ya offering nigetha tucoke tuikirie na thank you producer tu ni ekira point icio hau na those are the main points yes shekira ho screen-ini koguo riu ri ona huthira githomo kia muthenya wa umuthi gucenjia muturira waku huthira githomo kia muthenya wa umuthi kunoga muhuti wakwa njeri atiri ati he kana korio mwarimu atiri ati mwarimu akimura kumuhura ibuko 10 no te kahoro ithano gakiuga ni kanyita ati kiri mwarimu orakihora 10 na ithano ni cianjigana riu ko point ici ni cia kuigana ri kurabatara kindithie kuongerera ingi ati inde ithano haha na ici ni guguprovoke anyway so thank you so much twamba tuikiria ukiruta offering yaku nitugucokereria kahinda gatari kuraya no na Alfred handu tugucokereria na kahinda gatari kuraya gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tiri thiini wa floor magiuka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa
wa Terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo raka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Farodhi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Group ya notification rĩu ũngĩkorwo hihi nĩ hetũkagwo nĩ tabarĩra citũ na wĩ WhatsApp mũndũ wothe uma WhatsApp group inĩ ĩyo nĩ amenye nĩ tũingĩra live na Reverend. Koguo twĩna WhatsApp group ũngĩingĩra na nĩ gũkũhe namba ĩrĩa ũkwĩtia link ĩyo nĩgetha ũmĩingĩre. Namba ĩyo ya 0798008008 etia link ũka inbox ũnjĩtie link ngwĩkĩrie nĩgetha hingo ciothe tũrathiĩ live nĩ ndĩikagia link ya YouTube nigetha ndũkĩrĩ hĩndĩ mũthenya no mũkahetũkwo nĩ marĩa mothe marahanĩka gũkũ Farodhi wa Thayo TV. Ona rĩrĩa tũraingĩra live na Reverend ndũrĩhetũkagwo nĩ hĩndĩ ya tũraingĩra live. So make sure nĩ wetia link nigetha go add na nigetha maũndũ mothe marĩa marahanĩka gũkũ magakorwo matingĩkũhetũka. Ona we ugaga Farodhi nyuma toro ndinamenya na rĩngĩ uma na thimũ yaku no ndũnamenya nĩ ũrĩonaga link thĩinĩ wa group ĩyo. Ona ndũrĩthiaga gũcaria video mũno ona kũngĩkinya atĩ uma wĩra-inĩ ũrĩũka hau WhatsApp inĩ ũkoya link ũgathikĩrĩria gĩthomo gĩothe gĩkarĩkĩra hau. So mahinda mega mũno ngaribishe Alfred. Karibu sana. Thank you so much. Yes. And Reverend. Pleasure always to be here. Yes. Salimia mtazamaji. Watazamaji, my friends, people that I've known for some time and that have become part of my family and part of my support base. Yes. I love you all. Yes. Asanteni sana for hosting me. All right. So Konza bado tunazidi kuendelea. Tulikuwa na wewe jana. Yes. And I'm so happy sababu kuna mtu aliyekelea 4 jana na naona amelipa. Yeah. Unajua acha nikwambie kuna watu wana 4 4 zinafuatana 4. Okay. Na si hata hakuwa ameona hiyo video by the way ile Alex Chamwanda. Hakuwa ameona. Tulitoka live hivyo kama amepiga na akachukua 4 of them. Wow. Kuoneneherwo ni kiundu. Anachukua 4. And let me tell you by the way, na vizuri ni address kama maybe anatazama. Hakuna kitu cha muhimu amefanya kama kuchukua 4. You know me, I'm a believer of I don't buy one plot. That is my weakness. Ni ukweli ama ni uongo? That's true. That's true. That is my nature. Because can you imagine mtu wako na plots 4 na ni 50 by 100? Unajua ni nusu. Sasa nusu kwanza. Hata kama haujengi ile pesa utakuwa unatengeneza hapo. Hey, you can't believe. Maybe ni vizuri Alfred, waambie hii project yetu iko wapi? Hebu wachoree picha from Nairobi
hadi mahali pro sababu saa zingine sio wai kama wanisikia. Na mkumbuke this is our 6th project. Yeah. We've sold 5 projects. 84 plots per project, 5 projects. You can imagine how much all investors wangapi. Kwa hivyo kama haujaingia kwanza, wengine wameingia tayari. Because tumeuza projects 5 na Alfred ziko na plots 84 kila project. So you can imagine how ni watu wangapi. Na kuna watu wako na, do you know there's a friend of ours, ile project ilikuwa inaitwa Pinnacle ama ni Sinai, alichukua plots 8. Wow. A whole acre. You can imagine ukiwa na acre kwanza. Hey, kwa mtu ana maono. We. So kama hauna plot kwanza before Alfred hata aseme ziko wapi. I want you to take advantage of this customer service week. Tumepeana uhuru wa mtu kutoa 50,000 kama deposit. Wow. Instead of 100, 50,000 as a deposit. Na unajua ni vizuri uchoke. Ndio tulikuwa tunaongea kuhusu pia kuchoka. You have to get tired of not investing. Unasema shughuli zinakuja, unapata pesa, vitu mingi zinakuja. Sasa choka. Wekelea hiyo 50 useme I have to invest. Nimechoka kuto invest. I have seen people wakiinvest. Mimi kazi yangu ni kuangalia, kushabikia, wakipewa title naona. Sasa choka kuto invest. Hebu tuambie tuko wapi? Kwanza before hata niwaambie pale huko. Yes. Na jana sikukwambia. Unajua huko Pinnacle. Mimi nimeanza kujenga. Pinnacle? Mimi nimeanza kujenga. Haya. Mimi mawe nimemwaga, kokoto nimemwaga. Usipo unamwaga pale karibu na. Simiti nimemwaga hapo sikutaki. Simiti nimemwaga. This week by Monday choo itakuwa juu. First thing first. Chukua mafundi utakuwa na kulala wapi? Pale mafundi utakuwa nalala kwa sababu mimi nimeona na ninajua what's coming. And I want to be the first one. Wakamba wanasemanga kambe noko. Kambe noko. Ile ya kwanza ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ule ameanza kwanza. People don't start asking kitu hakuna. Mwenye ameanza wanauliza what is there first? Where can I go? Where can I go eat? Where can I go sleep? What can I use? Mimi ndio nataka kwa sababu I have seen. Unajua nani Alfred, acha nikwambie kwa sababu huyu unajua watu wanaona tu Alfred. Unajua kuna tu kofia anavanga kama tule twangu. Ukiwapa kwa kofia unakaa kama mzee fulani, watu wa taking serious. But this is a serious investor. Yeah. Ukienda kule ushago, wewe ile ndio umejenga huko. Hata watu wengi watakaa miaka nyingi bila kujenga nyumba kama hiyo Nairobi. Wacha ushago Nairobi na iko ushago. Na nikimsikiza kwa sababu mimi napenda kusikiza sana, elimu yake ni hiyo Konza City. I have set my target kwa sababu unajua you have to capitalize. Na kitu moja nimejua, and for all this time nimekuwa nikifanya investments. It's si tunafanyanga nikiwa ni willing. I am never willing, but I just need to start that step of faith. Natoa kidogo, naona kitu inaanza kuput up. Eventually it becomes something. Hakuna mtu anasemanga ati sasa niko na enough money to start. Ati now give all of it. Huko ni kwa shamba yake. Unaona? Unaona nini hizi? Hey. Yani he's a serious farmer. Si kujua. Mimi nifikiria mambo yake ni Airbnb na nini huko Nairobi mashamba. Yani sijui producer, muona producer hana hizi picha. Kwa sababu watu wanauliza tunaweza panda nini huku. Producer sijui kama nikikutumia unaweza zi access haraka. Ama uko nazo? Mpaka nakutumia mpaka video. Mtazamaji anataka ungojee hapo uone nini hii, na si hizi peke yake. Mpaka pigs. Yaani tulienda kwa shamba tunakula machungwa. In March next year, I will harvest about 20 tons of pixies, oranges. 20 tons. 20 tons. 20 tons in orange pixie. 20 tons. Because ziko ready, zimeflower, zimefruit, tumeanza kuzistake. Sasa na maembe pia itakuwa ni maembe na pixie. Same season. Unaona hizi malenge mahali yameplant, si ati ni shamba yote. Yaani unajua shamba ni kubwa, mahali kama anapanda hivi kwa line. Hapa inalalia hii, hapa side hii na side hii. Hiyo yote alafu inatoka hapo hii yote.
Na tena hii ni pickup. Iko pickup ya ngapi? Hiyo ilikuwa ya 20. Yeah. Tena tulikuja nazo, hakufika nazo huko anakaa. Ziliweza kununuliwa tuko huko kwa barabara. Hapo kwa barabara. By the time tunaenda Nairobi. Watu wasema hakuna kazi Kenya. Si hata mimi nimeona hivyo nikatamani kaona kama kwanza ni nzuri sana. Wacha producer waekee hapo muone. Watu wanauliza Farudi, hii shamba nitafanya nini kabla kwanza sijui nini? Utaonyeshwa hapo. Na huyo ni Alfred, atakupea mpaka hao watu wanafanya hivyo. Wow. Mpaka sasa nikaangalia Alfred nikashindwa, kwani mtu ni nani? Ati ilikuwa ni pick up ya 20. In a very small section. Very small section. Yaani hii dunia mnashinda na mtu huyu ukifikiria ati yeye hakuna kitu anafanyanga, anakupeleka. Yaani unajua kwanza hiyo shamba nilienda, yaani nilishtuliwa na nyumba kwanza. Before nilishtuliwa na nyumba, nilishtuliwa na hizi. Tena nikapita kwa nyumba. Nikashindwa, yaani hii nyumba is it a holiday home? Yaani unaiangalia hivi unaona vile imedesigniwa, unashangaa alikuwa anafikiria nini? Ukiingia kwa na ng'ombe ziko huko. Anyway, niliona ni kama nakuanga idol. Moyo ni kama nakuanga idol. Naona unafikiria tu wewe ndio kusema huko Nairobi. So, as you think kama utainvest ama hautainvest, imagine you really need to invest. Hata kabla ufikirie unafaa kuinvest, imagine you really need to invest. And again, hii kwanza mmechoroa picha nzuri sana na Alex Chamwanda, akawaonyesha vitu hata hatukuwahi waonyesha because we could not access them. Hii Riara University imeanzishwa tayari. Wachana na KAIST University inaisha end of this year na ianze kufanya admission next year. Sasa hii imeanza. Hata nunua juu ya hii imeanza. Useme hawa wanafunzi watakuja huku, watakuwa wanakuja kukaa kwangu. But this is the high time sasa muanze kufanya investment. Anzeni kujenga sasa. It is no longer a place where you buy na uiache hivyo. Because once you hear 3 universities, hiyo inakuambia wekelea hostels. I mean, unangoja akina kwetu na kijani wakuja wawekelee ndio uone ndio uamini, wafike mbele yako. Unajua wao wako na muscles. Kama kuna wengine wamewekelea pale Thika Road, hapo karibu before ufike KU hapo. Yaani imejengwa ni kama tu imechipuka tu. Sasa na najua tayari washanunua shamba huko. Unataka tena wakuje huku pia wakuwa wao ndio wana dominate. I mean, so harakisha. So tuambie Zion liko wapi kabla producer achukue picha ziko hapa. So from here kutoka hapa mpaka Zion it will only take us 1 hour. Kutoka hapa kwenda Zion 1 hour. That is from Nairobi CBD. Nairobi CBD kwenda Zion. Kutoka Mombasa Road kuingia Zion ni 2.5 kilometers. 2.5 kilometers. Kutoka Old Mombasa Road kuingia Zion ni 500 meters. So tunaongelea pale unaweza enda ukaangalia na ukarudi within an hour. You know, hata kama uko hapa Nairobi na uko na you want to make an investment, unataka kuona mafundi wanaendelea aje, juu wewe umejenga umeona mafundi venye sengine you need to see what they are doing. Of course yes. Lazima utokelezee. Kama haujawaambia unatokelezea. You know, you need a quick place. A quick place where unaweza access, uone what's going on, urudi job. Anafikiri tu hujaenda uko area lakini ushaenda job. Na unaweza pia tena hata 5 ama 6 7 tena by 9 uko Nairobi. So one thing is that it's very close. It's very close from CBD, and it's the other thing is itakuwa even closer to the city than CBD. Juu kutoka kwa hiyo Zion to going to Konza is about 6 minutes. It's about 6 minutes. Imagine kutoka gate ya Konza City. Yes. Yaani gate ya city yenyewe. Unajua hii ni city saa hizi iko na entrance. We are talking from the entrance. Yaani ni kama tu uko hapo Muthaiga. Alafu tuseme gate ya kuingia Konza iko hapo Guru Nanak. I mean, sijui kama watu bado ni kuelewa hawaelewi Konza ni wapi ama ni mimi naionanga peke yangu naielewa. The future lies in the smart city. That is why umeona kongamano kubwa sana la more than 50 countries walikuwa Kenya last week but one could discuss about hawa wageni sasa wa smart city Kenya. That was the second conference in Africa after South Africa. Kenya will be the next big thing hiyo city ikiisha internationally.
most of the biggest companies zenye ziko China, zenye ziko Dubai, ziko wapi, zinakuja hapo Konza. So it will be a very busy zone. Na sasa wewe tunakuleta hapa nje. Unataka tukwambie nini nyingine ndio kuja hapa nje? There's a time watu wakiuziwa Muthaiga hawakuwa wanaichukulia serious. Saa hizi ukipewa story za Wanjege, Muthaiga aliingia hapa aje? Muthaiga aliingia aje? Ukipita hapo Muthaiga mpaka mtoi wako ana feel the presence of difference between Thika Road na hiyo njia ya kuingia na hapo Muthaiga. I mean, mtoto anaona anashindwa, kwani baba mbona tukai na huku? Unajua, one thing I can naweza kuambia, Muthaiga pengine we were not there and we can complain to them. That was not our time. Lakini tunaweza blame right now. Mababu zetu right now. Sasa kwa macho yetu. Unaona hiyo kitu inaitwa Tatu City. Tatu City. Si imejengwa kama tunaona. Tatu City sasa hii nje huwezi nunua plot less than 10 million. Wanasema 10 million. Na hiyo zone hata kuingia nilisikia mpaka unaweza paka gari vibaya ushikwe. Nje. Mpaka ile imewekwa huko. Nje. Huwezi nunua plot hapo Membli. 10 million. Membli sasa ni nje kama sasa venye sisi tuko Konza nje. Lakini pameuzwa tukiona. Pamekuwa tukiona. Kila mtu amejenga wakiona. But it's almost unaffordable right now. The people who can afford, but why would you want to wait? Saa hizi uwezi enda hata ukiafford hapo. I mean, unless kama unaenda kujenga. By the way, you can only buy an expensive property kama unaenda kujenga. By the way, saa hizi kununua huko Tatu City unless unaenda kuwekelea investment. Kama vile tunakwambia Konza ndani. Lakini hapa nje it's cheap. You can invest. Yes. Unaweza hata anza kujenga. Ujenge apartment nzuri sana. Wanafunzi wanaweza kama watu wenye wataishi hapo Konza ama watafanya kazi Konza. And you have all the time to do that. Most of the serious estates in Kenya, most of the people cannot afford. Because ilishapita. There's a time unge afford. Because anything worth 5M, it's still limited to so many people. But 690 cash, Zion City, nje ya Konza 690 cash, installment 750. I wish unaweza jua hiyo ni nini. I wish unaweza jua hiyo ni nini. And for your information, we are the cheapest in Konza. Why? Because this man invested long time ago. Kwa hivyo yeye haendi kununua shamba ndio atuuzie. Hapana. Yeye alinunua kitambo so ni kuuza. So there's a difference between an investor who goes there anauziwa shamba alafu anawauzia. Kama mmeshika hiyo, muishike vizuri. Because one day one time you remember me. Hebu chukua hizi namba, wewe piga, itisha map, wekelea hiyo deposit. So unajiuliza unaweza limanga nini before mambo kuanze kujipanga. Angalia hiyo. This is from Alfred's farm. Na ni by the way unajua tunaongea kuhusu nyumba. Hapa tunauza sasa nyumba hapo. Nyumba kabisa. It is actually 10 minutes from there, from mahali tunauza. Ndio hizi vitu zimelimwa na Alfred. Hizi unaona hapo kwa screen. Na unasikia sasa pick up ametoa kama 20. Na baadaye hatukuacha kama zimeisha by the way. Tukitoka hapa. Actually sikuchukua picha za pigs na the other things na maembe na nini. Wamwai yana tukikula maembe kwa site. Mara mingi. Anatulete zinatumana na gunia tunaletoa hapo kwa site. Kwanza tunaacha kuuza mashamba tunakula maembe. Wakati the season is coming. Sasa hivi unaona sasa kama sasa sisi kama Wakamba kama tungekuwa kwa parliament nobody can impeach us. The season ya maembe inakuja. Huwezi kutuimpeach, utakula maembe. Hautakula. Wewe kuna season ya mwezi impeachiwa. Wewe sasa season ya maembe season mtatoa wapi? Tutawakausha maembe nafika tu huko inarudi hivyo. So but season is almost, so in February, March that's the season, but that's when hata kama sasa kwa na project nafanya I want to go there with Barodhi just uone tu how you can grow plant na ukuwe tu na hiyo time. Unajua it's good to buy a property lakini usiache tu iweke kitu kidogo ndani, imagine utakuja ku appreciate. Imagine hii pick up ukipatiwa tu hivyo ambao uuze hivi ziko hapo ndani. Uko na pesa yako. Kwa sababu kila malenge hapa iko na bei yake. Yes, upate tu pick up moja enda ukiuza. My friend.
Well, Regina, you can see. Wewe unauliza sasa nanunua nitafanya nini na hiyo shamba? Nastaki kujenga saa hizi. My friend, hii ni pesa. Anyway, so we are talking of Zion City. 690,000 cash. Installment 750,000. This is customer service week. Tumepeana a very crazy offer whereby tunaitishanga 100k kama deposit. This week between jana na Wednesday next week tunakupea unaweza ekelea deposit ya 50,000 alafu sasa uendelee kulipa. Pia mtu wa cash tunampea 1 month. Tumemuongezea another 1 month. Bora utanunua between jana na Wednesday next week unaongezewa 1 month mtu wa cash. Mtu wa installment kutoka jana hadi Wednesday next week ukinunua hapo katikati kama wewe ni installment utalipa na 7 months instead of 6 months. What else are you waiting for? Hii ni project imekungoja na ni kuisha inaisha by the way. Yes. We are over half. The most interesting thing Sengine tunasemanga nenda kuisha roho nafikiri selling gimmick. Wanafikiri ati tunasema tu ndio. But let me tell you, tukisema inaenda kuisha, it's about to be done. Na inakuwa winded up na tumemaliza. Na utaona tukimention tena. Yes. Hata dhayo tulisifanya hivyo. Unataka tunaisha, sasa tumemaliza. Baruthi you can remember. So many people at kuna kitu. It's been there. Actually, this is cheapest. In fact, hatutairudi chini ya 1 million. Because the way and the rate kwanza inakuwa. Actually, hatukuwa tuende kwa hii. Tulikuwa tuende ya 2 million. But tukaona kuna watu tuliacha nyuma. Na sasa I don't know, sijui kama wana detect tuko season gani. Haka ni ka season. Kwa hii project ikiisha utaanza kuuliza hamna ya less than 1 billion itakuwa imeisha. So take advantage of this moment, otherwise ikienda imeenda. Sawa. Zion City Konza 690 cash, installment 750,000, a deposit of 100,000, lakini kwa hii customer service week deposit ni 50,000. Ikiisha inarudi 100k. Lakini ukumbuke tushapita nusu. So kengele inaweza pigwa anytime ya kumaliza. Take advantage of this project. Na ikiwa ungetaka kutumiwa link ya ile documentary ya Alex Chamwanda yenye amepeana details zote, please kama hauna I'll send you right away. Kuja inbox 0798 008 008 0798 008 008. Kuja inbox, I'll send you the link. Nikisha kutumia link wewe ifungue, watch kabisa and make sure at least after ku capture details make sure umeekelea hata kama ni moja. Ukumbukaga tu uko na kitu kwanza. Hata kama utachukua mbili, just one. Usema ukisikia kwanza ikitajwa hata kwa TV unasema hata mimi niko na kamoja huko. What you need to know is that the government ishamaliza mambo ya public utilities. Sasa this is a private place. Investors wameanza sasa kuja kuwekelea. Walinunua parcels, it is now high time kuanza kuwekelea. That's why unasikia tukikwambia universities kama Riara University as a private investor. Riara is a private investor and so many other investors washaingia huko. Within short period of time hakutakuwa kitu inaonekana kwanza. Hakutakuwa na kitu inaonekana. And you will need to blame yourself because we are giving you this first hand information. Take your time to work kitu hapo. So 0798008008 ama ya Alfred 0706002338. Take advantage of this time. Vio ele kanyambo huko na leo kadrika na muthenya umwe na ona no wage maundu maingi by the way ugika weli ati inyure no muthume mundu aiye oke agure ga plot ningio ndiratheka Tivio umesikia kwamba umeelezea vizuri sana. Unajua I'm happy to be part of Konza. Unajua kuna kitu kizuri kama unaweza mahali huko. Na shindo ni nini hii ya muoni mimi naona. Because we are hata kama nauza I'm an investor there. So at least na furahia Alfred ameanza kujenga hapo. Unajua mimi niko next. Sababu ukitoka kwa Alfred hii ni maji alafu mimi niko hapo next. So na unafikiri watu wako wakijenga watalala wapi?
By the kwako. Sawa. Na mimi nafikiria kuangalia hoteli. No, ni sawa. Hiyo kitu inanifuata sana. Kwani watu wako wakilala watakuwa nakula wapi? Ndio hiyo. Yeah. So, fanyani hesabu. By the way, if you need a lot of detailed package, I mean detailed conversation, see, you just call me. Nitakuelezea for free. Akono vio nirabataka floti guku. Nugu titu wako gwithia kuigana. Hurira thimo yako 0798008008 na mwenye gaka niko kamwisho kwendia bei iyo. Gaka niko kamwisho nikio turakuriga kwendia na Konza 1 iria twendirie ya mbere piu. Gaka niko kamwisho. Mundu witu wahetũkwo ni gaka ni mũndũga ni blame. Ndũgana ni blame tunida kuhe details ciothe nigetha riri ni eri udioi. So what do you do? So heka 0798 008 008 ama 0706 002338. Odo shokoro wale mwega. So God bless you so much. Mimi sina la ziada, labda Alfred kuna kitu nataka kuongeza. I'm just thankful kwa sababu tulianza tu this project juzi. Rev ulikuwa hapo. In fact there's a lady alikuwa very happy. Nilimwambia akasema bas kama Rev ashamwagilia mafuta I'm taking. All right. Akasema I like that umefanya dedication, umeomba mchange kwa mambo mingi, and it's a good thing that you guys have done. Yes. She was very happy. She didn't know that we dedicate the land. In fact she's a new buyer. Okay. She's a new buyer and she was very happy. Yeah. Huyo wa jana ama yule mwingine mwenye nilikuwa nimepeleka. Okay. Yes. Wow, that's good. Yeah. So thank you so much. God bless you. Ukuwe na wakati mwema. Make sure umeingia Konza. Bye bye. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwa thakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa
wa Terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited.